We worship Father, we give you thanks and we give you honor. We love you. Because there is none like you. Unastahili kuinuliwa na kuabudiwa. Ni kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Endelea kutukuza Bwana. Mwire ni Ngai mwega na gutire na Ngai ungi uhana take. Thiini wa iguru riothe ona guku thi. Wewe niwe urathamaka. Thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Tunapoendelea na kujiandaa ndiposa tukamwimbia praises. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Yes, Lord. We thank you and we give you praise. Because you are worthy to be honored. You are worthy to be praised. Tupigie Bwana Yesu makofi.
tuhurire Jesu ruhi rwega. Hallelujah. Tondu ni mwagiriru na gutire na ngai ungi uhana tawe. Thagathaga ngoro yaku riu nigetha tuthie tuine praise. Nigetha tumwire ni agirire na gutire ngai ungi uhana take. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tupigie Bwana Yesu makofi vizuri. Bwana wa mabwana umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. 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 Katikati mwetu umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Bwana wa mabwana umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Katika kwetu umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Bwana wa mabwana umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Kanisani lako umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Bwana wa mabwana umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Ngai wa matine ni wambalaletio, wambalaletio, wambalaletio. Ngai wa matine ni wambalaletio, ni wambalaletio, ni wambalaletio. Mawera maito ni wambalaletio, ni wambalaletio, ni wambalaletio. Ngai wa matine ni wambalaletio, ni wambalaletio, ni wambalaletio. Na meshe gwito ni wambalaletio, ni wambalaletio, ni wambalaletio. Nawe Ngai wa matine ni wambalaletio, ni wambalaletio, ni wambalaletio. Ni watola inera ni wambalaletio, ni wambalaletio, ni wambalaletio. Ngai wa matine ni wambalaletio, ni wambalaletio, ni wambalaletio. Ni watola gosa ni wambalaletio, ni wambalaletio, ni wambalaletio. Ngai wa matine ni wambalaletio, ni wambalaletio, ni wambalaletio. Ni mawera ine gwito ni wambalaletio, ni wambalaletio, ni wambalaletio. Ngai wa matine ni wambalaletio, ni wambalaletio, ni wambalaletio. Ni otugata wito ni wambalaletio, ni wambalaletio, ni wambalaletio. Ngai wa matine ni wambalaletio, ni wambalaletio, ni wambalaletio. Ni ngai wa matwine ni wambalaletio, ni wambalaletio, ni wambalaletio. Ngai wa matine ni wambalaletio, ni wambalaletio, ni wambalaletio. Ni wambalario ngai wa ngai ciothe. Baba wa Wambalario ngai wa ngai ciothe. Wambala unene yo ngai wa ngai ciothe. Unene yo ngai wa ngai ciothe. Unene ni twagotea ngai wa ngai ciothe. Twagotea ngai wa ngai ciothe. Twagotea ewe munene ngai wa ngai ciothe. Wagĩrĩire ngai wa ngai ciothe. Wagĩrĩire ngai wa ngai ciothe. Wagĩrĩire ũrũgĩrwo ngai wa ngai ciothe. Ũrũgĩrwo ngai wa ngai ciothe. Ũrũgĩrwo munene ngai wa ngai ciothe. Baba wĩ mũnene
Ngai wa ngai ciothe wĩ mũnene Ngai wa ngai ciothe Baba wĩ mũtheru wĩ mũtheru Ngai wa ngai ciothe wĩ mũtheru Baba mwana nĩ kuma kĩambĩrĩria Baba ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ kuma na ũgacĩro gũcokerera Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria Baba ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ kuma na ũgacĩro gũcokerera kuma na ũgacĩro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kuma na ũgacĩro gũcokerera Nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ Etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matiotagwo kuma na ũgacĩro gũcokerera kuma na ũgacĩro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kuma na ũgacĩro gũcokerera Joshua Ngai mbara ya neneha nani wanĩrĩ rũgame wa ũrĩrĩ nyambe ndĩhotanĩre kũrĩ thũ ciakwa kuma na ũgacĩro gũcokerera kuma na ũgacĩro gũcokerera Baba hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kuma na ũgacĩro gũcokerera Manyita mwathani na makĩmũraga nawe mũthenya wetatũ nĩwamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ kuma na ũgacĩro gũcokerera Baba kuma na ũgacĩro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kuma na ũgacĩro gũcokerera riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tigwo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga njĩra-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ ingĩ aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkĩrie nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũka nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya igũta nĩ cikare thĩ ciega kũrĩma arĩa makenagia Ngai mũkeniaire mbura ĩhakuhĩ kura magetha maingĩ igũta itigwo hau ikwe nĩ ng'aragu nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya
twakuoya tuleria kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ Mwathani rĩu ũtũigue nĩtwenyinya harĩwe tũikũrũkĩrie irathimo tũiyũrĩre rwa ngoro tũrathime twakuoya tuleria kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ona ndũrĩrĩ iria ingĩ iria ciarĩ Os na Pali, Mwathani mũnene mwĩkĩrĩri agĩciĩhithĩra gũkũ itũũra-inĩ rĩa Samaria na bũrũri ũyũ ũngĩ mũrĩmo ũyũ ũngĩ wa rũĩ na Vasiti na ciugo ici nĩ icio. Mwathani nĩtũkwenda gũgũtĩĩa na gũkwambararia Ngai mwega na Ngai mũhoti nĩ ũndũ wa maũndũ mothe Jesu. Ngai mũthamaki nĩ ũndũ wa wiki yothe thirĩte ũgatwarana na ithuĩ na ũgatwĩkĩra maũndũ manene. Tũkwenda gũkwĩnyihĩria we ta Ngai witũ. Kĩhoti wa mothe nĩtwambararia rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ wa Ngai wa gũtũrĩithia na gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Twage ciugo njiganu Ngai no nĩtũkwenda kwambararia rĩtwa rĩaku tũkiuga nĩ wega nĩ gũtũhitha Ngai na nĩgetha tuonekane Mwathani. Twahoya mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai. Makĩria tũkĩhera mehia marĩa mothe twĩkĩte Ngai na nĩgetha ũtuĩke wa gũtuohera na gũtũigua Ngai. Ũrĩa wothe tũngiuga ngĩigua gĩgĩthomwo na nyĩmbo ingĩinwo twahoya wega waku Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ. Twambĩrĩrie nawe Ngai na tũrĩkanĩrie nawe nĩ tondũ ũrĩ Ngai mũtugi Mwathani. Twahoya macio mothe tũĩ nĩ watũigua thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Praise team. Praise and worship please. Kanitha Mwathani akumio. Nĩkĩ andũ menyita ũguo na ngĩũ nasema haleluya. Ai onyihie kĩnanda ĩyo ameni ndiramĩigua. Haleluya. Nĩkĩ kĩa mũthitũra ũguo nĩ covid ndiratũnyita reke njigue ameni muoyo. Haleluya. Amen. Wangapi wako tayari kumsifu Bwana? Tupewe beat tumwimbie Bwana. I want to see people dancing for the Lord and jumping for the Lord. Hallelujah. Wapi makofi? Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Inua mikono kwa Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Oh, kimbilio ni Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Kwa wema wake Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema. Yeye kimbilio, ametenda mema. Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Inua mikono tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Kwa wema wake tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Kwa furaha tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Oh, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima
uzima tele. Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Turuke kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Tusifu kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Makofi ya furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Tucheze kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Turuke kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Inagera Ngai wakwa, inagera Ngai wakwa, inagera Ngai wakwa, matuko makwa mothe. Kurugira Ngai wakwa, kurugira Ngai wakwa, kurugira Ngai wakwa, matuko makwa mothe. kurugira Ngai wakwa, kurugira Ngai wakwa, manira ni kurugira Ngai wakwa, matuko makwa mothe. Gwambararia Ngai wakwa, gwambararia Ngai wakwa, gwambararia Ngai wakwa, namyo matuko makwa mothe. Haleluya, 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 matuko makwa mothe. Ngai wakwa nĩahotaga, Ngai wakwa nĩahotaga, Ngai wakwa nĩahotaga, matuko makwa mothe. haleluya, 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 matuko makwa mothe. Igocai Mwathani wa therũ, Rĩu tumetainia iriku, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wao. Gocai Ngai witũ, gocai Mwathani wa therũ, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wao. ngiri na ngiri cionokio, ciatareire tumagara-inĩ, twambate na mwĩrĩ wao. Gocai Ngai witũ, gocai ĩniĩ mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wao. ĩro mũtheru nĩaratũria, tũiyũrwo nĩ gũthirĩrĩria, Mwathani witũ ahotanire, nawe ndona gũkirĩrĩria. Gocai Ngai witũ, gocai Mwathani wa therũ, ĩniĩ mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wao. ĩni tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, ĩni arĩa thingu matũraga, atĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai, nĩkĩo arĩa arũaru rĩu nĩ moige, nĩahonu arĩa athĩni rĩu nĩ moige, nĩ atongu, arĩa marũmĩtwo moige, rĩrĩa merĩ no ta marũgaine, andũ nĩ Jehova aramaka, na ithuĩ tũtiumbũraga gũthĩra, tũmaga tũrĩ ahotani, na ithuĩ tũtiumbũraga gũthĩra, na ithuĩ twĩtĩkĩtie gũtũũra,
Yesu ariũkĩrire Toma Mũkahutia irema ciakwa na gũkena nĩ arĩa metĩkagĩra ũhoro wamo na matonete na arĩa arũaru rĩu nĩ moire arĩa thĩni rĩu nĩ moire arĩa marũnĩtwo moire rĩrĩa methĩna ta marũgaire ateta ndũrĩte omona ndamaka ĩthi gũtĩkia Ngai nĩ gwatũmĩre na nĩenyara rĩrima-inĩ na mĩrũthi na rũcinĩ agĩũkĩra rĩnotanĩ na ithuĩ arĩa arũaru rĩu nĩ moire arĩa thĩni rĩu nĩ moire arĩa marũnĩtwo moire rĩrĩa methĩna ta marũgaire nake tondũrĩte omona thamaka na ithuĩ tũtiumbũraga kũhotwo Tũtiumbũraga tũrĩa hotani na ithuĩ tũtiumbũraga gũthira na ithuĩ twĩtĩkĩtie gũtũũra nao arĩa arũaru rĩu nĩ moige arĩa thĩni rĩu nĩ moige arĩa marũnĩtwo moige thĩna ta marũgaire tondũrĩte omona ĩkayaikagia mĩguĩ yake akahurunjathũ na ciurugĩria ma aruru mbura ya mbeo na makarame mwari aicoka cia Ngai wakwa aũtwara mwotoro kwa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo ndĩrĩ ciakwa ũheaga magũrũ ma kwa ihenya gateng'era tũthwariga ya mũgongo nĩũtwara mwotoro kwa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo Amigo ciakwa ũheaga magũrũ ma kwa ihenya gateng'era tũthwariga ya mũgongo andũ arĩa thĩni nĩ webo maoneria nĩwe ũragĩria wega wao kũrugutĩra ngũndĩ nginyanĩru nĩwe ngoya arĩa mehĩrĩtanagia nawe ũtwara mwotoro ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũ ma kwa ihenya gateng'era tũthwariga ya mũgongo ũtwara mwotoro ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũ ma kwa ihenya gateng'era tũthwariga ya mũgongo gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe igũrũ mũno ona kũrĩa kũriku gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩtũraina gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe igũrũ mũno igũrũ mũno ona kũrĩa kũriku gũtirĩ Ngai ũngĩ hoya moko maku ũrĩa Ngai gũtirĩ gũtirĩ Jehova nĩguo tũraiga Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe igũrũ mũno igũrũ mũno ona kũrĩa kũriku gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩtwanĩrĩra rĩa mũico twĩre Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩguo tũroiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe kũu igũrũ mũno igũrũ
Merigo yothe ngiria uhe mwathani ugoci merigo yothe ngiria utwarane na Ngai merigo yothe ngiria Jehova tuike hinya waku niwe hinya wa umuthi tumura kanua gaku ire Jehova akwaure mauru mothe akwaure mawehia mothe akwaure mawaganu mothe akwae hinya mweru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo hinya waku niguo mwathani turehoya hinya waku niguo turahoya ututongorie niturahoya hinya mweru mwathani tutari nawe Ngai tutirihota tutari nawe mwathani atuguthiririkira we request for your power O Lord that you may take anointing O God that you may walk with us O God for your glory and honor of your name. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, we acknowledge your word, Jehovah, King of glory. We magnify your word, Jehovah, King of glory. Utireka hiyo geta we Jehovah, King. Torana de Jehovah, King. Tukireke mugeni wa mbodi. None Jehovah, King. Jehovah, God. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, receive all the glory, receive all the adoration, Jehovah. In the mighty name of Jesus Christ. In the name of Jesus, we worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Twahoya presence yako mwathani. Twahoya hinya waku Jehova. Nitwahoya mwathani gutongorio nowe. In the name of Jesus. Ritwa rĩaku Jesu nĩ rĩtwa inene mũno na gũtirĩ rĩngĩ matu-inĩ na gũkũ thĩ rĩngĩringithanio na rĩtwa rĩaku Jesu nĩ rĩtwa rĩa magegania gũkĩra mothe tũine rĩngĩ rĩtwa rĩaku Jesu nĩ rĩtwa inene mũno na gũtirĩ rĩngĩ matu-inĩ na gũkũ thĩ rĩngĩringithanio na rĩtwa rĩaku Jesu nĩ rĩtwa rĩa magegania gũkĩra hoya moko maku wĩre Jesu nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe nĩ rĩnene hoya moko nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa
rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũka mbere yaku Mwathani tũgĩkwĩra nĩ wega tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire igũrũ rĩa mawĩko maku. Nĩ thengio Baba Ngai wa matine nĩ gũtũhe kĩarahũko kĩega kĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ thengio Baba Ngai wa matine na rĩrĩa tũrakomete Mwathani no ũrakoretwo wĩ hamwe na ithuĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mũthamaki Jehova twamboka kwambararia rĩtwa rĩaku itheru tukiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa. Igũrũ na thĩ gũtikagĩa Jehova Ngai. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkanĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha Baba Ngai wa matine tũke tũkwambararia rũcinĩ rũrũ nĩ ũndũ wa mawĩko twĩkĩire ma kiumia gĩkĩ Jehova Ngai. Nĩ twagoca rĩtwa rĩaku na twarĩtĩĩa na tuuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Amũkĩra ngatho amũkĩra ũgooci Mũthamaki. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩenda kwara mehia na meka nĩ ũndũ Baba Ngai wa matine nĩ tũkwĩĩtie. Woi Baba Ngai wa matine nĩ twĩcirĩtie nĩ tũthugundĩte ona mangĩ Mwathani nĩ tũrangĩte. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mũthamaki tũka kwara mehia mothe Mũthamaki na nĩgetha Baba Ngai wa Isiraeli tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai wa Isiraeli rĩrogocwo. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai wa Isiraeli rĩrambarara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega awa nĩ wega Jehova Ngai nĩ ũndũ Ngai witũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ. Mĩeri mũgwanja ĩthirĩte Jehova Ngai wa Isiraeli. Baba Ngai wa matine nĩ tũkuonete ona twagera hatĩka-inĩ Mũthamaki. Woi Baba Ngai wa Isiraeli no ũrũgamĩte na ithuĩ na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mũthamaki tũrauga nĩ thengio nĩ mĩeri mũgwanja yarĩkia gũthira na rĩu Baba Ngai wa matine nĩ kiumia kĩa mũico. Woi Baba Ngai wa matine kĩa mweri wa ĩnana. Woi Baba Ngai wa Isiraeli twakuhoya Mwathani tũrĩa twambĩrĩirie gũkũhoya atĩ Baba Ngai wa matine nĩ warĩkanĩrĩria na ithuĩ. Rĩu Baba Ngai wa matine na thikũ icio itigarĩte woi Baba Ngai wa matine nĩ ũgũtwarana na ithuĩ. Woi Baba Ngai wa Isiraeli tuuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtikagĩa wa mũthingu. Wa Baba Ngai wa matine ũmenyereire mĩciĩ itũ. Wa Baba Ngai wa matine ũmenyereire ciana citũ. Wamenyereire athuri aitũ atumia aitũ aciari aitũ Mwathani. Woi Baba Ngai wa matine tũrerahĩra wega waku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Nĩ tũthiĩte ng'endo nyingĩ Mũthamaki na Baba Ngai wa matine no ũtũgitĩrĩte. Nĩ tũthiĩte ngari nĩ tũthiĩte magũrũ Mwathani ona angĩ Mwathani nĩ mathiĩte na indo cia rĩera-inĩ ya mũthingu. No Baba Ngai wa matine rũcinĩ rwa ũmũthĩ twoka gũkwĩra nĩ wega twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire nĩ ũndũ Baba Ngai wa matine nĩ ũtũgitĩrĩte mĩtino. Woi Baba Ngai wa Isiraeli rũcinĩ rwa ũmũthĩ twauga nĩ wega Ngai twauga nĩ wagĩrĩire Mũthamaki. Woi Baba Ngai wa Isiraeli twonaga gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa twĩkĩire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkĩire Mũthamaki. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani rĩ twoka gũkwĩra nĩ thengio Mwathani. Twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire wa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Mwathani ũrakoretwo na ciana citũ cukuru. Woi Mwathani ũracoka ũracirehe aftamu Mwathani mũthenya wa rũciũ arĩa makaumagara Mũthamaki rĩ tũmaneana na kũrĩ we Jehova Ngai atĩ Baba Ngai wa matine nĩ ũkũmatongoria no meke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Mwathani nĩ wega Jehova Ngai. Woi Baba Ngai wa matine tũkĩririkana arĩa marwarĩte angĩ Mwathani me mathibitarĩ arĩa angĩ me mĩciĩ-inĩ Mwathani. Woi Baba Ngai wa Isiraeli wa Mwathani waririkanire ndungata yaku ũkĩmĩehereria kĩnyũrũri kĩa mĩaka 12. Woi Baba Ngai wa matine rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũngĩroririkana arĩa marĩ thibitarĩ amwe Mwathani twĩtanĩtio nao angĩ Baba Ngai wa matine nĩ arata aitũ angĩ Baba Ngai wa matine nĩ aciari aitũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani twoka gũkwĩra Mwathani ũngĩromaririkana ũngĩromeka wega Mũthamaki ũngĩrohutia ciĩga ciothe iria iruturĩte Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Mwathani nĩ wega Jehova ona arĩa me mĩciĩ-inĩ Mwathani ona ũngĩromaririkana no meke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩ angĩ Mwathani marĩ ICU angĩ Mwathani marathiĩ thiaca no rũcinĩ rwa ũmũthĩ twarũgama nao tũkĩmathaithanĩrĩra nĩgetha
wega mwathani nĩ wega Jehova Ngai ona tũkĩririkana arĩa mehereirwo nĩ andũ ao angĩ mehereirwo nĩ aciari ao angĩ mwathani nĩ arĩa metanĩtio nao angĩ mwathani nĩ arata aitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani tũrahoya Baba Ngai wa Isiraeli ũngĩmahe thayũ hĩndĩ ĩno ti ya gũteta mũthamaki no nĩ ihinda rĩa kuuga nĩ thengio mwathani tũtikaugage nĩ thengio rĩrĩa mwathani twĩna maũndũ mega ona rĩrĩa twakwĩrwo mwathani-rĩ twĩna ũndũ wa gũkuĩra nĩ wega mwathani nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũrauga nĩ thengio mwathani nĩ thengio Jehova Ngai tondũ wonete wega mahurũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai wa Isiraeli ririkana ciana citũ cianake mwathani angĩ mwathani maragerera maruo-inĩ angĩ Baba Ngai wa Isiraeli maragerera maũndũ matangĩtarĩka no rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mwathani nĩ twoka kũmambararia na kũrĩ we Jehova Ngai nĩgetha maririkane no meke wega mwathani tũtiramakania nĩ kũrĩa maragerera mwathani no kiugo gĩaku kĩrauga atĩrĩrĩ mwathani arĩa magwĩtĩkĩtie na arĩa magwetagĩrĩra gũtirĩ hĩndĩ Baba Ngai wa matinĩ makahoteka nĩkĩo Baba Ngai wa matinĩ ririkana ciana citũ ona ihinda rĩrĩ mwathani moragĩtwo oi Baba Ngai wa Isiraeli thakame ĩno nĩ ĩrarĩra oi mũthamaki Jehova Ngai thakame ĩno nĩ ĩrarĩra mwathani kĩmaririkane mũthamaki no meke wega ciana citũ nĩ inyuĩtĩtwo mĩgweta ciana nini mwathani Baba Ngai wa matinĩ ingĩ mwathani ona ikoragwo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mwathani tũka gũkwĩra nĩ thengio igũrũ rĩa ciana citũ atĩ nĩ iriumagaraga igĩthiĩ macukuru mwathani na gũtirĩ mĩtino marĩonaga Jehova Ngai rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩĩtwa rĩaku rĩrambaraha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ wega wa mũthingu wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthamaki Jehova Ngai tũkĩririkana rĩnda cia kanitha mwathani ũngĩromaririkana no meke wega Jehova Ngai oi Baba Ngai wa matinĩ makiumagara mwathani maririkanage magĩthiĩ kũrĩa wothe mwathani magĩgũtungata oi Baba Ngai wa Isiraeli ndũkanareke ngoro ciao inoge ona ndũkanareke mwathani mateanĩrie maathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo reke mwĩhoko wa mwathani maige harĩ we nĩ ũndũ Baba Ngai wa matinĩ nĩ ũmahumbĩte riri rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona mũcungaji ona ũrĩa ũkũheana kiugo kĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani twahoya Baba Ngai wa matinĩ ũngĩmũhũthĩra ta coro mwathani na rĩu Baba Ngai wa Isiraeli weka ũguo ngumo na woci-inĩ ciaku twahoya mwathani ũhingũre ngoro citũ na meciria maitũ na nĩgetha Baba Ngai wa matinĩ tũthikĩrĩrie kiugo gĩaku na rĩu weka ũguo ngumo na woci-inĩ ciaku Ngai twahoya Baba Ngai wa matinĩ tũmenyete nĩ waigua na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩ we kũhoya na gwĩtĩkia Ithe witũ wa igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo mũthamaki waku nĩ ũũke ta ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ nĩyo mũthiri citũ cia gũtũigana na ũtũheane mehia maitũ Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe kanisa. Juu Bwana asifiwe. Hũrĩrai praise team rũhi nĩ gũtũtwarithia wega. Ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ kũigua tũkĩinĩrwo na tũkwambĩrĩirio nĩ Bero tũcokererwo nĩ kwaya. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Praise the Lord. Nisalimie hivi kwa sababu nakupenda wanakwaya. Bwana asifiwe. Andũ a diaspora akũrĩ igũrũ. Hallelujah. God is good. Mwathani amenyereire na akahonokia. Niĩ njĩtagwo Veronica Jerry wa Charles Ndĩrĩtũ na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda kũina rwĩmbo rwĩho rũrandungata mũno thutha ũyũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai angereirie na gateithia tũgatũrania. God is faithful. Hallelujah.
Thank you, Lord. Niwega gai. Meshiria mamodo wade ne makuhe mona todoe onaga umode nageria kafagaro shio meshiria mamodo wade ne makuhe mono todoe onaga umode nagaria kafagaro shio wegai wanaga bere amadena wonaga koro deine waragia mode wa modo ogwete moisho waturo wake wegai wanaga bere amadena wonaga waragia mode wa modo ogwete moisho waturo wake ogwane gwokore gayaragia mode wa modo anyitete moisho waturo wake Bodorerea orone hinya ne magerio na metangeko kangenerewa rigana gero koreangai wanamoruta modorerea kaingenerewa rigana gero koreangai wanamoruta wegai wanaga bere amadena wonaga koro teine waragia mode wa modo ogwete moisho waturo wake wegai wanaga bere amadena wanaga koro deine waragia mode wa modo ogwete moisho waturo wake ndukanorwo nĩ hinya hĩndĩ ĩrĩa wona mathĩna nĩ tondũ Ngai akoragwo anyitĩte mũico wa ũtũũro waku gũtirĩ igerio kagerera ũtakahotana wĩhokete Ngai ũyũ watũhonokirie haleluya kurathimwo nĩ mũndũ wothe tuĩte Ngai mwĩhoko wake ũcio nĩwe ũtagũithagio matũũrĩre
Ngai mwihoko wake ucio niwe utaguithagio nĩ rũcicio rwa mũtũrĩre we Ngai mbere ya mathĩna wonaga ngoro thĩinĩ waragia mũthĩ wa mũndũ ũgwete mũico wa ũtũũro wake we Ngai tuge ithuothe mbere ya mathĩna wonaga ngoro thĩinĩ wathani waragia mũthĩ wa mũndũ ũgwete mũico wa ũtũũro wake. God bless you so much. Subscribe in YouTube. Mwathani agocwo hũrĩrai Veronica rũhĩ rũngĩ. Ũrathimwo nĩ ũrĩa ũtuĩte Ngai mwĩhoko wake. Bwana asifiwe. Kwaya itũ karibuni.
Mwathani agocwo hoera kwaya ruhi. Thank you kwaya nĩ rwĩmbo rwega. Hinda rĩrĩ tũgũthiĩ kumbũra wĩtĩkio witũ na kũhoera gwa ciana tũgĩtongorio nĩ Elder Charles. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama unaniona nipungie mkono. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kuomba na watoto wetu na kusema tunayoamini. Tusimame kanisa tafadhali. Ciana citu twinacio gũkũ ciũkĩte mid-term na nĩtũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũmamenyerera arĩa marĩ haha, arĩa maratwĩrorera marĩ mĩciĩ-inĩ kwao, amwe maracoka ũmũthĩ, kũrĩ magacoka rũciũ, na nĩtũmendete mũno, tũmahoyagĩra Ngai arothiĩ na mbere na kũrĩithia ciana citũ nginya rĩrĩa marĩ kũraihu na ithuĩ, rĩrĩa marathoma. May they do well in school, may they work hard, and I know that God is going to bless the work of their hands. Reke tumbũre wĩtĩkio. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, wacirwo nĩ mũtitagwo Mariamu, wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire, akiuma kũrĩ akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu ekaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akauma kuo oke gũkwacithia memuona arĩa makuĩte, na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru na guokanĩrĩria mũgathoriko na guoiguo nĩ andũ arĩa atheru, na kuo kũherwo kwa mehia, na kuo kũriũka kwa mwĩrĩ, na guo muoyo ũtagathira. Amen. Tũhoei. O rĩngĩ Mwathani nĩ twagũtĩĩa na twakombararia Mwathani tondũ wa kĩheo gĩa ciana. Ti kĩheo gĩa kawaida Mwathani, nĩ tũragũcokeria ngatho na tũkahoya Mwathani ũthiĩ na mbere na kũmarĩithia. Towe Mwathani nĩ ũrĩithagia Jehova nginya kũrĩa ithuĩ aciari tũtangĩhota gũkinyia maitho. Matongoragie na Roho waku Mũtheru, marũagĩrĩre mbara ona magerio mũhuro wa riũa, na rĩrĩa Mwathani magatoria Jehova na merũgamie na tuone Mwathani wĩtĩkio wao nĩ wagimara, no tũgagũcokeria ngatho. Nĩ tũrahoya Mwathani tondũ wa ciana iria ndwaru kwa ihinda rĩrĩ Mwathani gwĩ twana twĩ thibitarĩ, tũrĩa tũngĩ Mwathani twĩ mĩciĩ-inĩ kwao, no the Mwathani twametĩria hinya wa ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Reke Mwathani ciana icio itigathĩnĩke Mwathani, nĩ tondũ twana nĩ twaku Jehova, na nĩ araika Mwathani, twamahoera ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani twaiga ciana citũ mbere yaku, arĩa marĩ thukuru nĩ tondũ Mwathani nĩ wĩra mũritũ marutaga, especially ihinda rĩrĩ Mwathani rĩa COVID. Nĩ ihinda iritũ ona ithuĩ twĩ aciari Mwathani nĩ tũraigua twĩna hinya kũrekereria ciana citũ, no tondũ Mwathani we nĩ ugĩte Mwathani nĩ ũroraga andũ aku, ona kũrĩa Mwathani Jehova kũhithĩkĩte Mwathani maitho maku nĩ makinyaga. Twahoya Mwathani ũromenyera ciana citũ ikaumagara na ikahũndũka Mwathani, na igatũcokera Mwathani ciĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ithuĩ tũrĩ aciari no tũrĩgũcokagia ngatho Mwathani, nginya hekarũ-inĩ yaku no tũrĩũkaga Jehova na tũkauga nĩ wagĩrĩire. Thengiũ Baba nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marahanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Shaitani Mwathani nĩ ehotoreire ciana citũ, no twanĩrĩra Mwathani na twehĩta twauga atĩ mbara ĩno Mwathani ndagũtoria Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ Mwathani ĩno ti mbara itũ Mwathani, we nĩwe mũtwĩrĩri. Mbara ĩno Mwathani twamenyana na kũrwe Jehova, ũmĩrwe Mwathani ũmĩkinyie mũthia, nĩguo thũ cia ũhoro wa ma na thũ cia ciana citũ iconoke mũno makĩria. Tũririkane Mwathani no twĩke wega. Gũtirĩ mũguĩ wa mbara Mwathani ũthondeketwo, werekereirio ciana citũ Jehova, ũgatherema wĩra-inĩ waguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ Mwathani nĩ ũkũhotomia mĩbango yothe ya mũcungani, mĩbango ya ũnyitani wa kĩahinya, mĩbango ya ũnyitani mĩgwate, mĩbango ya kũruma ciana citũ, nĩ twaregana nayo rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani twahoya kĩrathimo gĩikare Mwathani igũrũ wa ciana citũ Mwathani, na nĩguo maikara marĩa andũ arathime Mwathani makũmenye na makũmenye mũno makĩria. Kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ maandĩko maugĩte nĩ gwĩtigĩra Ngai. Twahoya ciana citũ Mwathani ngoro-inĩ ciao, ũmekĩre Mwathani gũgwĩtigĩra. May they revere you, O God, so that you can bless them and their standards and their lives, O Lord.
rathima cioneki iria cirĩ thĩinĩ wa ciana citũ. Kũrĩ mararota ta Juthubu, Mwathani tũteithie kũmamenyerera. Mwathani Jehova mateithie kwandĩka kĩoneki na namba nene, atĩ Mwathani nginya mũndũ ihenya-inĩ nĩ ekũhota gwĩthomera. Mwathani heo irio mahete cia ũini, cia ũcori Mwathani, ona cia gwĩka maũndũ mangĩ matigaine. Twahoya Mwathani heo icio cirokũra Mwathani, na itute wĩra Mwathani nginya nyũmba-inĩ yaku, na nĩguo ũgoci ũgũcokerere Baba. Tũririkane Mwathani no twĩke wega. Kũrĩ aciari Mwathani tũreyũria, ciana nĩ ciakinya gũcoka thukuru na bithi ndĩrĩ ĩroneka. Mwathani twahoya kĩrĩa ciana citũ igũbatara nĩguo ithome na cikare wega. Mwathani ũtũhe kũringana na ũtonga waku wa matu-inĩ, tondũ nĩ tũĩ wĩ mwĩranĩri ũhingagia. Ona ningĩ Mwathani wĩ mũcamo ũtathiraga. Ũka Mwathani Jehova ũtambũrũkie guoko gwaku, ũtũhe bithi Mwathani, ũtũhe indo iria ciothe ciana igũbatara, na ithuĩ Jehova no tũgũtĩĩa rĩĩtwa rĩaku. Tũgĩthiĩ na mbere na ibada Mwathani tweneana kũrĩ we. Ona ciana Mwathani gĩthiĩ na mbere na ibada cia Sunday school, the teen service Mwathani, ona service ya youth Jehova, othe twamakabia thĩinĩ wa thakame ya Jesu, maikare marĩa amenyerere, kĩrĩa magũthomithio manyite, nĩguo tũkĩinũka tũhũnĩte. Ona Mwathani Jehova mainũke maiganĩire ngoro-inĩ ciao, na Mwathani rĩĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩkwambarario na rĩgocagwo matukũ matarĩ mũthia. Ihooya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. God bless you. Thank you, Elder. Ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ kũigua maũndũ marĩa me mbere itũ, tũgĩtongorio nĩ Elder Karaja. Bwana asifiwe kanisa. Ndũkĩngeithie ũguo tondũ tũtiĩrĩganĩte. Mwathani agocwo. Amen. Gĩtagwo Karaja na ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Handũ ha ciamani witũ wa kanitha na athuri a kanitha, tũkũmũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, mũigua mũiganĩire, na Ngai witũ amũrathime, tũkĩrathimwo nĩ Mwathani twĩ nyũmba yake ĩrĩa ĩihũrĩte gĩkeno, thayũ na maũndũ maingĩ mega. Okorwo wĩ mũgeni nĩ mũthenya waku wa mbere gũthoma na ithuĩ, ũrũgame tũkwarike wega. Mũthenya waku wa mbere gũthoma gũkũ, harĩa ũrĩ rũgama. Twĩna ũmwe hau, twĩna ũngĩ haha, megũkinya atatũ, na nĩ wega. Ũmũthĩ nĩ inyuĩ place, twarike wageni. Wageni wetu mbarikiwe na Mwenyezi Mungu. Kama mmekuja kusoma nasi hapa, tunamwalika sana. Okorwo mukire gũcera, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Okorwo mũrĩ a gũtũũra na gũikara gũkũ, mwĩyandĩkithie mabuku-inĩ. Mwarĩkia na haha thutha hena itĩ igũkorwo hau, mũikarĩre hau, nĩ mũgũtuĩka kuono na mũtonyio mabuku-inĩ, nĩ tondũ arĩa marutaga wĩra ũcio nĩ meũĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twaririkania ũmũthĩ kwĩna LCC, arĩa othe mathiaga kĩama kĩa LCC, Local Church Committee. Andũ maracemania thaa 9 kamili, na nĩguo wĩra ũcio ũthiĩ na mbere. Andũ a evangelism nĩ maramũhoya tondũ mũthenya wao wa Neden Sunday nĩ ũkuhĩrĩirie nĩ mweri 12, na mũthenya ũcio nĩ ũkoragwo heanĩtwo mũthenya wa gũthiĩ go children's home na gũteithia andũ arĩa mangĩkorwo mena mabata. No ũkorwo wĩna nguo ciaku ũtahũthagĩra, kana ũngĩenda kũrathima andũ a children's home nacio mũthenya wa Sunday mweri 5, kana no ũkorwo nginya na mũtu waku kana kanyamũ kangĩ, na nĩguo program ĩrauga mũthenya wa Tuesday na Wednesday na Thursday nĩ gũthiĩ kwa children's home.
na gũteithia arĩa mena mathĩna na arĩa mangĩkorwo marwarĩte. Ũngĩkorwo wĩna kanyamũ ũngĩenda kũhe gĩkundi kĩa evangelism, ũgoka nakĩo mũthenya wa Sunday, na nĩ gĩgatuĩka gĩa kwamũkĩrwo nĩ obici ya evangelism na kĩatĩka witũ. Ũngĩona kĩatĩka witũ Mĩguĩ ekuo, Mĩguĩ no aheo indo icio. Again, no mwene ciarĩnde wa evangelism nĩ arũgame, kana na treasurer wa evangelism nĩ arũgame. Ũngĩona andũ acio indo ciaku nĩ ciakinya, ũrehe mũthenya wa Sunday, acio nĩ makoya indo icio na nĩ magakinyia kũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo, na Ngai amũrathime mũkĩharĩria kũheana indo cianyu. Mũthenya wa Sunday tũgakorwo na service ĩmwe, tondũ nĩguo tũgakorwo na farewell ya mũtungatĩri witũ Mũthũi. Nĩ mũĩ wega nĩ arahũrĩrwo transfer, na mũthenya ũcio rĩu nĩguo tũgacemania ithuothe gũkũ. Kanitha citũ ithatũ nĩ ikahingo, Judea magakorwo gũkũ, Tasia magakorwo gũkũ, na ciana citũ cia teens matigathomera kwao, onao magathomera gũkũ, na ciana citũ cia youth magathomera gũkũ. No mũrie rĩu tũkaiganĩra atĩa gũkũ, na rĩu nĩ kũihũru. Mĩbango ĩkuo mĩingĩ, kũrĩa nja nĩ tũgakorwo na tent, na nĩ gũgakorwo na screen. Koguo ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ nĩ mũgakorwo mũkĩona inyuĩ arĩa magacererwo. Koguo woka tene to gĩthomo gĩkanjia thaa 3, nĩ ũkona handũ ha gũikara either igũrũ kana thĩ. Wacererwo hanini no wĩkore wĩ tent-inĩ, na no njega nĩ tondũ nĩ gakorwo na maũndũ mothe. Ĩgakorwo kwagakorwo na rĩera ta gũkũ, nĩ gakorwo na screen, nĩ ũkona na maũndũ mangĩ maingĩ hau tent-inĩ nĩ wega. No wagĩũka tene nĩ ũkona gĩtĩ gũkũ, na Ngai akũrathime ũkĩharĩria gwĩka ũguo. Koguo mũthenya wa Sunday o ta ũrĩa twaugĩte Sunday na ũrĩa twarĩtwo nginya nĩ chairman nĩ atĩ mũthenya wa Sunday andũ mabangaga raini haha, ũkanjĩrio na associani elders magoka, chairman agatũtongoria, tũgĩũka tũkĩgeithagia mũtungatĩri, tũkamũgeithia, na nĩguo tũraugire you tap the blessing, ũkamũgeithia be before mĩrĩa kũgeithania ndĩrĩ ho, mũndũ nĩ agakorwo na mbaca yake. Koguo nĩ wega kwĩharĩria, tondũ ona rĩrĩa mũgeni agũcereire akĩinũka ndũmũragia kana wĩna fare, ũthiaga mũhuko ũkoya fare ũkamũne, nĩguo akĩone agĩkinya na harĩa barabara no ekĩre ngari maguta, akinya na hau ũguo no aigue nĩ anyota mũno agũre tũmaĩ, akinya hau barabara takinyĩte no aigue mũno mũno no agũre kabiskuiti atanuke, akinya hau mbere hanini no one no aikare thĩ na acarie tũwaru arũme. Koguo mũgeni nĩ endaga kumagario wega, nĩ tondũ nake nĩ atũtungatĩte wega mĩaka 5. Koguo na andũ twauga andũ makagĩa indo, andũ magatonga, andũ makarathimĩrwo ciana, andũ makagĩa ciana, andũ makarathimĩrwo manyũmba, we ũkarathimwo ũkongerera mĩaka ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ. Tũgacokia ngatho icio mũthenya wa Sunday, na Ngai witũ nĩakamũrathima. Ũmũthĩ twatongorio nĩ Women's Guild, nĩo matũtongoririe Gĩthũngũ na nĩo maratũtongoria nginya service ĩno ya Gĩkũyũ, na thengio tondũ mũtũtongoririe wega, na rĩu hau tũkinyĩte atongoria aitũ nĩ matũtwarithia wega. Ngai witũ amũrathime nĩ gũtũtongoria wega na kwĩrutĩra kũruta wĩra wa Mwathani. Nĩ tũtigĩtwo nĩ aciari erĩ, mũciari ũmwe nĩ wa Greenfield kwa elder witũ Jane, agetwo Jane Wambui, agatigwo nĩ mami wao, that is mother in law. Josephine nake Wanjirũ nĩ wa Comorox, Josephine Wanjirũ wa Home, nake magatigwo nĩ mamu wao, also mother in law. Na nĩ mũĩ o wiki tũrakorwo na macakaya na macakaya. Mũtikanoge nĩ gwĩka wega, mũtikarege kũruta. Nĩ tũrona nĩ tũrathiĩ tũkona ũmũthĩ nĩ kwarutwo mũno, ningĩ andũ nĩ mahũahũa kidogo, ningĩ maruta mũno. Tũgwĩka atĩa? Na nĩguo andũ aitũ nĩ matũnyitagĩrĩra, na nĩ gwathiĩ ũguo, na tũramenya mweri ndũrĩ handũ hega. Geria igana rĩu ũrute, ta rĩu nĩ 200 marendekana, he rĩngĩ rĩrarĩkire ira Ngaio, nĩ 200 marendekana. Geria, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrarora, tũroraga ũrĩa nawe ũnyitanagĩra na andũ arĩa angĩ. Na nĩ wega chairman ona kuuga ũguo, nĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩroraga tũkauga kanitha waku ũraũteithia atĩa. No gũka tu ũrute igana, he ũndũ ũngĩ ũrateithia kanitha naguo? Nĩ ũrutaga sadaka, nĩ ũrutaga taithi, korwo ũka no igana tũrakĩrora. Ĩhĩ thikũ ici nĩ kũrarorwo
nĩ kanitha rwateithia na kĩ nĩguo kanitha nayo ĩrutĩre gũgũteithia no nginya ũkĩrute nĩguo kanitha ĩkĩhota gwĩkĩra sasora ĩyo tũragire nayo no nginya ũkĩruta nginya taithia yaku ũragĩtwara kũndũ mũndũ atwaraga kũrĩa athomaga koguo andũ a Ngai nĩ wega mũkĩruta indo cianyu na kwĩyandĩka andĩka rĩtwa rĩaku andũ manapeana mũno kuga hihi kwandĩka Ngai no kĩrĩa ndaruta tũcoka twĩke atĩa twaga rĩtwa rĩaku na tũragire andũ kũrĩ andũ tũragire na nĩ maratũtigire marĩtwa nĩ maragire tũgwĩka atĩa ithuĩ tũraugire tũratikire rĩtwa rĩ ndarutaga ũrathiĩ ũguo na nĩ muĩ gũtirĩ kamwene gũkũ mũndũ atuagĩrwo na mĩtĩ yake rutai maũndũ mothe mũhothi raithi tondũ mũndũ kaingĩ gĩtwara kũrĩa ahunjagĩrio na akaigua hũna gacoke gũkũ ũngĩgitĩrĩra mũciari ta ũyũ wa komoro na ũyũ twagĩrĩcio ũmũnyitĩrĩre tondũ rũciũ ndũĩyo wathiĩ atĩa nĩ ũkanyitĩrĩrwo nawe na niĩ nĩ ũkanyitĩrĩrwo koguo rĩ weka wega nĩwe weka ũru nĩwe weka hau tũrore mũno tũkaririkanio nĩ gwakorwo na finance and session meeting mũthenya wa Saturday finance na session ĩgoka kuoya kana gũkaribisha mũtungatĩri mwerũ mũthenya wa Jumamothi ũyũ mũtungatĩri nĩ okire rĩu mweri 4 tũgoka rĩu kũnyita ũgeni mũtungatĩri mwerũ tũke tũmuone na welcome mweri 5 mũtungatĩri witũ na ithuĩ tũmũhe farewell nake agĩthiĩ nake ũyũ agĩũke koguo andũ arĩa mathiaga finance andũ arĩa mathiaga session mũthenya wa Juma thaa 4 kwĩna mũcemanio wa kũkaribisha mũtungatĩri mwerũ ũrĩa ũroka mũtungatĩri Gĩkonyo koguo rĩ grupu ciothe magekĩra uniform ciao praise nĩ mũrĩ uniform okorwo nĩ mũrĩ uniform ĩrĩa the best mwĩkĩre nĩ njũĩ it is many the best ĩgekĩrwo hau ũguo na ngwĩciria nĩtũgũcemania nĩguo tũmenye nĩ ĩrĩkũ ithuĩ nĩtũgũcaria itũ PCMF Women's Guild Church School Choir grupu ciothe iria ikoragwo na uniform mũgekĩra uniform even brigade magekĩra uniform because it's a parish activity ona haha mbere nĩ moĩ ũrĩa mekĩraga kwĩna activity ya parokia Mwangaza nĩ marorio twarĩkia gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ harĩa nja kioski-inĩ marũgame hau nĩ mekwarĩrio nĩ atongoria a district yao district cia mũthĩ Savana nĩ megũcemania Shalom nĩ megũcemania Kĩbangare nĩ megũcemania Thawabu taho Busara taguo Upendo taguo Mwangaza taguo Harisi nao nĩ megũcemania twarĩkia gĩthomo kana ũrĩa mwĩbangĩte ũmũthĩ inyuĩ mwĩna fellowship mũngĩrora haha mbere kwĩna members maranjirie gũka aitũ na tũkona nĩ maraigua thĩna mũno makĩhunjĩrio tũkĩina na matiraigua twĩna family haha family ĩno yũkĩte gũikara gũkũ gwitũ maraikara Nasla na koguo nĩ district ya kanisani na rĩrĩa chairman na ofisi yake maronire tũtigũte members tondũ tũkĩte gwatũma andũ magakinya kwa Mwathani wega nĩko carĩtio mwarimũ wa gũthomithia kana ũrĩa gwathiĩ na mbere toguo arũgamĩte ta rũgama anjĩra etagwo Susan Waithiegeni Mũrĩithi ũyũ nĩwe mwarimũ ũrathomithia family ici arĩa mataiguaga na kũrĩ angĩ tũtigĩte mũciĩ na kũrĩ angĩ moĩ kũrĩ mathiaga merei kuma Sunday mwarimũ ekuo kuma rũcinĩ thaa 2 nginya tũkĩrĩkia mwarimũ egũkũ hingo ciothe na nĩ ũguo kanitha rĩ nĩ wega to appreciate leadership itũ nĩ gũtũtongoria wega tondũ family ĩno ĩngĩthoma kũ na nĩ maronania P.C.E.A na maumĩte kũrĩa Turukana megũcoka mathome kũ mangĩra gũcarĩrio mwarimũ ngwĩciria rũhĩ rũtirĩ na thĩna na gũtirĩ mũndũ mũrwaru rũhĩ tũhũrĩre leadership itũ rũhĩ
nake mwarimu atogeithie mwarimu naye atogeithie niguo tumenye uguo ramera ri ithuĩ no tumenye mwarimu riu regeithia kanitha so acia tiga hanini to nuraria wega ta munyitire nyaga tondu araria na moko na wikare kunene wina mask zikwenda usambasa kire guku thakoro good hau uguo taria ususan mwarimu ahigurira mwarimu hukuhiriria hau. I'm very happy to be in this church today. Microphone. Haya, go ahead. I'm very happy to be in this church today and to meet our members who are deaf. Please, when we meet them, say hi to them, love them, and show them the way of God. That's what they want and need. Thank you very much. Thengio mwarimu witu Ngai akurathime na gwike wega no atokenia muno na ni wega njokere ringi. Thengio leadership witu tondu andu atwa ni marenda wendo ri to andu ni marenda kuheo kiugo kia Ngai ri mekuhero ku okorwo ti guku. Ngai amarathime tuhorera leadership witu ruhero ringi. Thank you again. Tangazo la kufunga ndoa section 4. Kamau ekuo mundu waku ekuo mwanake ucio urugamite hau urugame uguo thome ithomo ona niguo turarugamirie ngirodi thiko Sunday 3. Leo tangazo la kufunga ndoa section 4. Tunawatangazia ya kwamba Julius Kamau Mwangi, mshirika wa kanisa la P.C.E.A Sosiani, parokia ya Sosiani na ambaye anaishi Kayole, anakusudi la kufunga ndoa na binti Mary Wangui Kamau, mshirika wa kanisa la Elim Church, parokia ya Elim na ambaye anaishi Naivasha. Kama kuna mtu yeyote ambaye angejua Kiswahili ama habari kuhusu Kiswahili cha ndoa hii, apaswa na aseme wasi na afafanue wakati wowote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna Kiswahili, hawa wawili wataendelea mbele na kufunga ndoa siku ya Jumamosi tarehe 18 mwezi wa 9 2021 saa 5 katika kanisa letu la P.C.E.A Sosiani Church, ikiwa ni tangazo la kwanza tarehe 29 leo. Mungu na wabariki hao ambao wanatarajia kufunga ndoa yao na takatifu kama iliyo desturi ya Wakristo. Ni mimi mchungaji wenu pamoja David Modhoi. Kwa hivyo kijana wetu anafanya harusi na hata tunaalikwa katika komiti yake. Kukiwa na corona namna hiyo hatujapata harusi hapa. Na kwa sababu wako na ofisi na ambaye saa zote meharia jamage charia wagiriru. Mwanake witu niturakinyete handu na tukorania kae gwathire atia na riu Ngai ni arokire na aroka na njira nene muno ni tondu ona kiria aronire o kindu kiega. I wish kama usade no ukena murembo ucio witu tondu Ngai ni arakurathimire. Koguo ni tu support Kamau na niguo maundu make ma mweri 18 makagira na niguo timo kana committee ndikage na stress kugia na uhiki wa kimataifa. Kamau akigia na mutumia na ni wega muno na ciama ni wega kuga hau. In addition ni turathire arika mutungatiri wa kwanyu kuria kwanyu mucii Sabasaba na mutungatiri ni agoka. Maybe mutungatiri Miriam atakuja kwa sababu yako. Ino toi kweyaririria na ni tukwendete. Si tumpigie Kamau makofi. Mwinuke na wega na marathimo ihinda rĩa kinya. Asanteni sana kwa kunisikiza.
Thengiũ mũno Elda Karanja, macio nĩ maitũ tũmahingie. Mwathani agocwo. Tũgũthiĩ rĩu gũthomerwo mathomo maitũ merĩ, na rĩa mbere rĩkuma harĩ Esra 10:1 nginya 12, tũgĩthomerwo nĩ Joyce Gĩthĩnji, na rĩo rĩa kerĩ tũgũthomerwo Akolosai 3:1 nginya 10, na mũthomi nĩ P.C.E.A Buthia. Karibuni. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ toguo mwaigua nĩ Esra 10:1 nginya 12. Na iko nĩ muonete no twanjĩrĩrie. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Esra akĩhoya Ngai, akĩmumbũraga maũndũ-inĩ, ona akĩrĩraga, ona agĩtungumanagia mbere ya nyũmba ya Ngai. Nyũmba ya Ngai rĩ, agĩkĩũnganĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩa arũme na andũ-a-nja, ona ciana yumĩte kũu Isiraeli, nĩ ũndũ andũ a kũu nĩ marĩraga mũno. Nake Shekania wa Jeheri, mũndũ ũmwe wa ariũ a Elamu, akĩarĩria Esra akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ twagararĩte watho wa Ngai witũ, na nĩ tũhikĩtie andũ-a-nja a bũrũri ũyũ matarĩ a rũrĩrĩ rwitũ. No rĩrĩ, he kĩĩrĩgĩrĩro gĩkoniĩ Isiraeli ũhoro-inĩ ũcio. Tondũ ũcio rĩ, rekei tũrĩkanĩre na Ngai witũ atĩ tũte andũ-a-nja acio othe tũhikĩtie, ona twana tuothe tũrĩa tũciarĩtwo nĩo, o ta ũrĩa kĩrĩra kĩrĩa tũhetwo nĩwe mwathi wakwa gĩtariĩ. Ona kĩrĩra kĩa andũ arĩa makonainie nĩ ũndũ wa maathani ma Ngai witũ. Naguo ũndũ ũcio wekwo o ta ũrĩa watho wathanĩtwo, kĩarahũkei nĩ ũndũ ũhoro ũcio wĩ moko-inĩ maku, na ithuĩ twĩ hamwe nawe, kĩũmĩrĩrie ũwĩke. Hĩndĩ ĩyo Esra agĩkĩarahũka, agĩtũma andũ arĩa anene, athĩnjĩri Ngai na Alawi, ona Isiraeli yothe mehĩte, moige atĩrĩ, nĩ megwĩka o ta ũrĩa ndeto icio itariĩ. Nao magĩkĩĩhĩta. 6. Hĩndĩ ĩyo Esra agĩkĩarahũka, akiuma hau mbere ya nyũmba ya Ngai, agĩthiĩ agĩtonya kanyũmba ka Johanania wa Elishibu, na akinya kũu ndaigana kũrĩa irio ona kana kũnyua maaĩ, nĩ gũkorwo arĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ acio matahĩtwo magararĩte watho. Naguo ũhoro ũgĩkĩhunjanĩrio kũu Juda na Jerusalemu, harĩa andũ acio othe matahĩtwo, wa atĩ mongane Jerusalemu, ona warĩ atĩ o mũndũ wothe ũrĩa ũtarĩkinya kũu mĩthenya 3 ĩtanathira, o ta ũrĩa kĩrĩra kĩu kĩheanĩtwo nĩ anene ona athuri gĩtariĩ-rĩ, mũndũ ũcio atunywo indo ciake ciothe, onake we mwene amũrwo athengio kĩrĩndĩ-inĩ kĩa andũ acio matahĩtwo. Hĩndĩ ĩyo arũme othe a Juda na Benjamini magĩkĩũngana Jerusalemu mĩthenya ĩyo 3 ĩtanathira. Naguo mũthenya wa 20 wa mweri wa 9, andũ acio othe magĩikara handũ harĩ mbere ya nyũmba ya Ngai, makĩanĩrĩra nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, ona ũndũ wa mbura ĩrĩa yoiraga nene. Nake Esra ũcio mũthĩnjĩri Ngai akĩrũgama akĩmeera atĩrĩ, nĩ mwagararĩte watho mũkahikia andũ-a-nja matarĩ a rũrĩrĩ rwitũ,
mũkongerera wĩhia ũrĩa wĩhĩtio nĩ Isiraeli. Na tondũ ũcio umbũrĩrai Jehova Ngai wa maithe manyu mehia manyu na mwĩke maũndũ marĩa mangĩendeka nĩwe, na mwĩamũrĩre harĩ andũ arĩa matũũraga bũrũri ũcio, ona harĩ andũ a nja arĩa matarĩ a rũrĩrĩ rwitũ. 12 nĩyo ya mũico. Hĩndĩ ĩyo kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩgĩcokia gĩkiuga na mũgambo mũnene atĩrĩ, o ta ũguo wee ugĩte ũhoro-inĩ witũ-rĩ, noguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ithomo no ĩrathiĩ na mbere. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, mũngĩkorwo nĩ mwariũkirio hamwe na Kristo, no kĩmathagei maũndũ marĩa marĩ igũrũ kũrĩa Kristo arĩ, aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Rũmbũyagiai maũndũ marĩa marĩ igũrũ na mũtigage kũrũmbũiya marĩa marĩ thĩ, nĩ ũndũ nĩ mwakuire, naguo muoyo wanyu nĩ mũhithe hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Na rĩrĩa Kristo owe ũrĩa ũrĩ muoyo witũ akonanio, hĩndĩ ĩyo ona inyuĩ nĩ mũkonanio hamwe nake mwĩna riri. Nĩ ũndũ ũcio tuagai ciĩga cianyu iria irĩ gũkũ thĩ ta ikuĩte, nacio nĩ ici: atĩrĩ, ũmaraya na meciria mathũku na thuti njũru na kwĩrirĩria maũndũ moru na gũcumĩkĩra na kuona ũndũ ũmwe na kũinamĩrĩra mĩhianano na kũmĩhoya. Maũndũ macio-rĩ, nĩmo matũmaga marakara ma Ngai makinyagĩre andũ a rũciaro rũrĩa rũrume. Namo nĩmo mwathiaga namo rĩa mbere, hĩndĩ ĩrĩa mwatũire mũmekaga. No rĩu kĩeheriei maya mothe o namo: marakara na mang'ũrĩka na muku na kũrumana na kwaria maũndũ ma thoni na kanua. Tigagai kũhenania na kanua o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kuona atĩ nĩ mwaũrĩte mũndũ ũrĩa wa tene ona ciĩko ciake, na mũkehumba mũndũ ũngĩ mwerũ, ũrĩa werũhagio o nginya agĩe na ũmenyo, agakĩgĩa na mũhianĩre wa ũrĩa wamũmbire. Ciugo cia Ngai irathimwo. Amen. Ũrĩrai athomi aitũ rũhĩ, thengiũ nĩ gũtũthomera wega. Tũgũthiĩ gwĩta mũhunjia witũ na rwĩmbo rwa gwatiai matawa manyu, tũkĩtongorio nĩ praise team. One
maitũ atĩ ũtũteithie Mwathani tũikare twakĩtie matawa maitũ, nĩguo rĩrĩa Mwathani ũrĩira kanitha Jehova tũgakorwo twĩharĩirie thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani kũinũka nawe Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Jehova watũhe rĩngĩ rĩa gũthikĩrĩria kiugo gĩaku. Twahoya waranĩrie na ngoro citũ hamwe na mĩoyo itũ Mwathani, tũkũmenya Mwathani na tũgĩe na ũtaũku waku, nĩguo tũhote gũthiĩ rũgendo Jehova, na tũhote Mwathani kuoya ũigĩrĩrĩki Mwathani harĩ wĩra ũrĩa ũtũhete Jehova. Tũũrute na kĩo, tũũrute Mwathani, twĩhinyĩrĩrie biũ Mwathani, nĩguo tũrĩkie nayo thũ cio ũhoro wa Mwathani tũrĩconokaga mũno makĩria. Tũririkane twagũthaitha, na warĩkĩrĩria wega Mwathani gũtũhe ndũmĩrĩri yaku, no tũkũririkana Jehova gũtĩa rĩĩtwa rĩaku. Ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Tunaweza keti. Mwathani agocwo. Angĩkorwo nĩ ũranyonete kĩrĩa tukuoe guoko gwaku, tũgeithanie raini. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ tondũ wa ageni njĩtagwo Charles Kibisho. I'm a student minister, na ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ hau anginyĩtie, na nĩ nyonete guoko gwake tũ hamwe na bamĩrĩ yakwa, na itanathiĩ mũno nĩ ndathimĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ bamĩrĩ yakwa ĩ gũkũ, na nĩ ngũrĩtie andũ a first service ndamera mauma mathome utawala, mauma na wĩra makũrutaga kũu, and then they were to join us in the second service. Na nĩ tondũ marĩ haha no ndĩmorie andũ aingĩ nĩ atatũ tu, na no moke haha magĩthiĩ kanitha. Ndũraga ndĩmwĩragĩra bamĩrĩ yakwa na mũthenya wa ũmũthĩ we are lucky to have them, so let us appreciate them as they come. Kujeni tu Mwana Wilson, Tabitha and Elosi, kujeni tafadhali msalimie kanisa, kusalimiana tu alafu mketi ili tuendelee na ibada. Praise God. Bwana asifiwe. Yeah, I'm Tabitha Mokami, nimeokoka. Kristo ni Bwana. Amenilinda na kutuhifadhi kwa wema wake kama familia. Tunashukuru na tuko na furaha nyingi sana kuja kushiriki nanyi siku ya leo. It's an opportunity and we thank God. Wacha tuamini Mungu atubariki sisi wote tunapoenda kusikiza neno lake. Welcome my sister. Mimi ndiye Mrs. Kibisho ama Mama Andasa, na nashukuru Mungu. Bwana asifiwe. Naitwa Elosi Kanini, nimeokoka. Kristo ni Bwana na amenilinda, na mshukuru kwa umbali huu. Barikiwe. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Niĩ ngwaria rũthiomi rwa Kĩngiriki tondũ nĩruo ndĩkĩnyitaga. Njuge nĩngenete mũno. Njĩtagwo Wilson wa Njara wa Kĩmondo, na Elder Charles nĩ mũrata wakwa mũno. Tũthomire kũrĩa Utawara rũcinĩ, acoka agĩtwĩra rĩu tũgĩũke second service, na nĩ twagĩkenera Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũka kũmũthaitha kana kũmũgoca twĩ hamwe na inyuĩ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na nĩ tũkenete mũno na ithuĩ ona kũrĩa mũciĩ wa Utawara nĩ opportunity ĩrĩa mũkoretwo mũkĩhe Elder Charles, agahota gũkorwo agĩthiĩ akũrĩte na agahota gũthiĩ ekindĩire wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai amwĩtĩire. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Thank you very much. Bwana asifiwe. Let us appreciate them better. Thank you nĩ tondũ wa gũka na ndahingia kĩrĩko. Ũmũthĩ tũrahunjia ũhoro wa kũgĩa na ũigĩrĩrĩki, taking up the responsibility that you have been given. Na ndĩrarealize hĩndĩ ciothe njũkaga social ndĩmwĩraga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩngoka na family, ngoka ngamwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩngoka nao. Ũmũthĩ ndahoya Ngai ndamwĩra no matter what happens, nĩ harĩ bata kũhingia kĩrĩko kĩrĩa ndĩmwĩrĩire. Elosi is our sister, our last born, and we thank God. Now our daughter, she must be around
no agigira hano tore muhoyine gweka maundu mamwe, but we thank God because she is doing good. Itari na maundu maingire kai tuthie kigo-ine kia Ngai tondu nikio gitumire tukorwo twi kumuthenya wa umuthi na ituramenya Ngai wa muoyo ni aguthii na mbere na gutwika maundu mega. Na I have been in school oguo ngoretwo ngimwira na ngathoma na ngarikia riu ni hamwe na family yakwa turamucokeria ngatho mwikanitha wa Sociani. In fact kuma Sociani na Embakasi itinukanio ni ndiugite no nyonete difference nene tondu ngoretwo ngicera misi ya Sociani Judea Onatasia na nimunyonetie wendo muingi muno. So we as a family would like to register our sincere gratitude to all the members of this church through your guidance and the support you gave us, prayers, the moral support, the materials. We have been able to come this far. May the Lord God Almighty richly bless you all and meet with the desires of your hearts. 2 Thessalonians chapter 1 verse 11. This is the message we have as a family for you. With this in mind, we constantly pray for you that our God may count you worthy of his calling and that by his power he may fulfill every good purpose of yours and every act prompted by your faith in Jesus Christ. Yes, amen. Amen. That is our prayer, and we will pray to God that to help us to be faithful to that. The message of God this wonderful day is arise and take up your responsibility. Kana warahoke ogie na uigiriki kana woe uigiriki hari wira uria uhetwo na kiugo giki kiroka ihinda-ini ni tu mbere ya tuthiite ithurano-ini cia kanitha na nitugukorwo tugietha atongoria ikundi tugietha atongoria akwaya akanitha, even the elders, atongoria kana uigiriki thiini wa nyumba ya Ngai wira ni muingi. In fact, the Bible says in your vineyard there is a lot of labor, there is a lot of work. Ile kitu ambayo inapugua ni watenda kazi. So kazi ya Mungu usiseme haiko, kazi iko, lakini mambo ya responsibility inaanza kwako nyumbani, inaanza kwako wewe binafsi, kwa familia yako. Kuwajibika ni jambo muhimu, na jambo ya kazi ilipeanwa na Mwenyezi Mungu. Wakati aliumba Adamu akamweka katika shamba la Edeni, jambo la pili alimpa kazi na akamwambia ili uishi maisha mema inabidi uwajibike kwa kazi ambayo nimekupa. Akapewa kazi, akaambiwa you need to multiply and fill the earth, ya kwamba mzaane mjaze dunia. Jambo la pili akaambiwa nimekupa kila kitu uweze kukipa majina. Akaangalia akasema hii ni Siba, huyo mtu alitoka mfao, and whatever the man named, it also God delegated the responsibility of naming to man. Na akaendelea kufanya hivyo, na akaambiwa sasa hii shamba yote unaweza kula chochote ambacho kiko pale, lakini katika mti ambao ni wa uzima ulio katikati ya shamba usile. Na sasa hiyo ikawa ni ngumu sana kutii. Akapata ameondoka katika mapenzi ya Bwana kwa sababu ya kukosa kuwajibika, na baadaye dhambi zikaingia, tukafika mahali tulipo. Yesu Kristo wakati alikuwa hapa duniani aliishi kutenda kazi. Kazi yake ilikuwa kuja kufundisha, kutuokoa sisi, kuanzisha kanisa, na aling'ang'ana kabisa. Hadi wakati ukitazama hiyo picha Yesu akitezwa, wengine wetu tunalia kwa sababu unashindwa kwa nini anachapwa jinsi ya kutoa damu kwa mwili wake. Kwa nini anaagikwa msalabani? Ni kwa ajili yangu na wewe. Lakini sana la muhimu ni kwamba alitaka kutekeleza wajibu wake, na hakuna jambo ambalo lingemsimamisha. Hata wakati mambo yalikuwa magumu, alienda katika mlima Gethsemane, akapiga magoti pale, akaomba maombi ambayo yalikuwa na uzito sana, ya kwamba Lord, this cup is so bitter, but if it is your will,
for me to drink of it, I will do it. Let your will be done, O Lord. And he decided, and he went to trial. Akaenda, akateswa, akasulubiwa, ili mimi na wewe, wakati wetu wa kuchukua usukani, tuchukue wajibu wetu, tuweze kufanya vile. Bila kuhofia, bila kusita-sita, bila vijisababu, tuweze kumhudumia ama kumtumikia Mungu wetu. Natweka maono macio mothe Ngai augĩte atĩ nĩagũtũrathima hamwe na njiarwa citũ, nĩakũhonia bũrũri witũ angĩkorwo nĩ tũgwĩka ũrĩa we mwenyewe atwathĩte. Jesu agĩthiĩ atigĩrĩra arutwo atĩrĩrĩ, atĩ mũhunjie ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ ciothe, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Muoyo Mũtheru, na mũkĩmabundithagia maũndũ marĩa mothe ndĩmũbundithĩtie. Na thĩinĩ wa maũndũ macio mothe nĩngũkorwo na inyuĩ nginya mũico kana marigĩrĩrio ma thĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Matthew 28 verse 19 and 20, Jesu arahe arutwo ake wĩigĩrĩrĩki atĩ for the rest of your life as my followers for the 3 years past, teach the word of God, baptize those people, and until the end of the age I will be with you. Akawapa, na ndio maana unaona Peter akianzisha kanisa, na kanisa inakuwa. Watu wakija kwa kanisa nao wakaambiwa hivi, hapa kuna watu wako na mashida. Kwa hivyo tukileta vitu zetu kutoka nje, the deacons wanatusaidia kugawanya wale watu ambao hawana chakula wapewe chakula. Hiyo ilikuwa ni wajibu. That was the responsibility of the early church. Na wakawa hivyo. Mtu anaitwa Anania and Sapphira wakaingia kwa mtego ambayo Adamu aliingia ndani yake. Kwa mtego ambayo labda mimi na wewe tumeingia. Mtego ya kufikiria kwamba wajibu wa Mungu umepungua. The standards of God never change. Bwana asifiwe. Mungu wako katika kiti chake cha enzi. Watu ambao wanaendaga kutagataga ni sisi. Watu ambao wanakosa imani ni sisi. Hawa wakaja wakaulizwa, mumeleta yote ambayo mmeuza shamba? Wakasema ndio, pesa yote iko hapa. Na kwa sababu walikuwa wanadanganya, wakadanganya Roho Mtakatifu wa Bwana, walianguka kwa madhabahu na wakafa. Kwa nini? Kwa sababu ya kutowajibika. Accountability. Wanaambiwa si mseme tu kweli ya kwamba tumetoa pesa kiasi, tumekuletea nusu. Lakini wanakuja wanadanganya, wataki kuchukua the responsibility of answering the question as it was. They died. Hapa tunaona watu ambao wanaongeleshwa na Ezra kuanzia mstari wa kwanza mlango wa 10. Amewaombea, ametubu dhambi zao, amefanya mambo mengi sana huyu kuhani wa Mungu. Lakini wana wa Israeli baada ya kujenga hekalu walienda kwa mambo yao na wakasahau ya kwamba walikuwa wameoa wamama ambao walikuwa wameambiwa wasioe from the foreign tribes. Na wakati waliondoka kwa mapenzi ya Mungu, Mungu naye akaondoka. Na Ezra anajua as long as they have not done the responsibility of coming back to God, and first of all they separate from these wives and children, God will never walk with them. Kuna mambo katika maisha yako ambayo inabidi uyatende, kwa sababu bila kuyatenda utakuwa ukitembea peke yako kila siku bila Mungu. Kwa sababu ni mambo ambayo Mungu amesema na ametukanya kuyatenda. Akawaambia sasa, mimi nimeshindwa. Akaketi mchungaji wao, akaketi akaanza kulia na kumulilia Mungu akisema, Mungu nimejaribu, nimewezwa, ingilia kati. Na hapa watu nao Mungu akawaguza roho zao. Wakapata huyu mchungaji unaitwa Ezra, wakiongozwa na huyu jamaa anaitwa Shekania wa Jahieli. Akaja akaambia mchungaji, unasikia namna gani? Amka. Namba 4, amka ili utende hii kazi. Hii kazi iko mikononi mwako. Hiyo ndio namwambia, hii kazi iko mikononi mwako. Ujitie nguvu na uifanye. Naye Ezra akaamuka. Naye Ezra akaamuka. Na Ezra rĩrĩokerire akimera atiriri ati maundu macio tukoretwo tukiuga ati atumia aya mwagurire, aya mwokire nao kuma bũrũri ũrĩa mwanyitĩtwo na mĩgwate, aya no nginya macoke. It wasn't easy. Andũ aya marĩ na ciana iria magĩte na atumia aya,
na kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩramera atĩrĩrĩ, nĩguo mũcokerere kĩrĩkanĩro kĩa Ngai no nginya aya na ciana ciao maumagarie. Ndwarĩ ũndũ mũhũthũ, na nĩ kwauraga. Ũngĩthoma mũhari wa 13 urauga atĩ kwarĩ na mbura nene mũno, na ihinda rĩu nĩrĩo maranĩrwo atĩrĩrĩ marekererie atumia na ciana ciao. No tondũ noguo gwabatie, ũguo noguo mekire, makĩrekereria atumia na twana tũnini na ciana nene makimaumagaria. Harĩ maũndũ tũbatie kũrekereria twĩ ta Kristiano, na twega kũmarekereria Ngai ndagũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ koguo nĩ wega twĩtĩkĩre kwarahũka. Arise, arahũka, nĩguo woe ũndũ ũyũ. Mwathani arauga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wothe wĩ moko-inĩ maitũ. Na nĩ twarĩtie mũno thĩinĩ wa first service, twarie ũhoro wa kwarahũka. You arise. Ũngĩkona mũndũ akĩrwo arahũke, nĩ itha nĩ akomete kana nĩ aikarĩte thĩ, ũkerwo rĩu ũkĩra. Ona Elijah nĩguo erirwo nĩ Mwathani, ũkĩra ũrĩe na wĩke atĩa? Kaĩ mũtakwaria ũrĩe na wĩke atĩa? Nĩ tondũ thabarĩ, responsibility is so much. Wĩra ũrĩa wĩ mbere yaku mũndũ wa Ngai nĩ mũnene mũno. Ũkĩra ũrĩe na ũnyue, tiga gwĩcokia, tiga kũnegena. Arise and take up the responsibility. Na Mungu akamsaidia akasonga mbele. Ngai akĩmũmenyerera na akĩmwĩka maũndũ mega mũno. Koguo ũhoro wa kwarahũka, Ngai nĩ aratwarĩria agatwĩra twarahũke andũ a Ngai. Mũrũ wa ithe witũ Jesũ arakwĩra, nĩnjũĩ wĩigweta atĩ wĩ muoyo, na nĩgũkwo kwĩte arahũka. Ũrũmie maũndũ marenda naguo thayũ mũrogĩa na thayũ andũ a Ngai ngoro-inĩ cianyu, nĩguo mũhote kwarahũka, mũndũ arute wĩra ũrĩa ahetwo. Ũndũ wa kerĩ, ũhoro ũyũ ũrĩ moko-inĩ maku. Uga moko-inĩ makwa. Ũhoro ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma mũtumia waku kana mũthuri waku. Ũhoro wa kũrehe thayũ gwaku mũciĩ wĩ moko-inĩ maku, you as an individual. Na andũ aya mũndũ ũgwĩtwo Ezra maramwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũtũcokia kwa Ngai, ũhoro wa gũtũhoera wĩ moko-inĩ maku mũndũ wa Ngai. Ũkĩra wĩyũmĩrĩrie na ũrute wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Tũrona bũrũri-inĩ maũndũ ũrĩa mathiĩte na mbere. Andũ magathiĩ na mbere na kũragana, andũ magathiĩ na mbere na ndigano cia mũciĩ. Na nĩkĩ maũndũ maya marahappen? Maroka nĩ tondũ rĩrĩ, andũ nĩ matuĩkĩte a kwaga kuoya wĩra ũrĩa wĩ moko-inĩ mao. Gũkagĩa na maũndũ metagwo blame game. Kugaga atĩ tinie nĩ ng'ania, tini nyuma njĩke ũguo, especially rĩrĩa maũndũ mahĩtana. Gũtirĩ mũndũ wendaga kwĩrwo nĩwe, no rĩrĩa kũragĩa na maũndũ mega gũtirĩ mũndũ endaga gũkorwo arĩ hau. Responsibility kana ũigĩrĩrĩki ũrakwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa maũndũ marĩ moru ũkauga nĩ niĩ ndeka ũguo, na rĩrĩa maũndũ marĩ mega ona rĩo ũgetĩkĩra ũkauga ũkenete atĩ ũndũ ũcio muona wagacĩra nĩ inde wĩkĩte. Na nĩkĩo Ngai atwĩra twĩ ta kanitha tuoe ũndũ ũyũ wĩ moko-inĩ maitũ, o ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ezra augire. Ũhoro wa kũrekanĩra wĩ moko-inĩ maitũ, era mũndũ ũcio ũngĩ wĩ moko-inĩ maku. Ũhoro wa kũrĩra mehia, ũhoro ũcio wĩ moko-inĩ maitũ. Na maũndũ macio mothe Ngai arauga tutameke. Gũkorwo ho gwake gũtigũtwarana hamwe na ithuĩ. Neno nĩyo mbara ĩrĩa nene Musa ararũa, tondũ arera Ngai atĩrĩrĩ, angĩkorwo gũtwarana gwaku Mwathani gũtigũkorwo hamwe na ithuĩ, tũtikuma haha tũrĩ. Auga eraga Ngai, we challenge you, ithuĩ tũkũruta responsibility itũ, no nawe ũtũtongorie. Na nĩma gũtirĩ ũndũ Ngai amerire atahingirie, to Ngai nĩ mwĩranĩri ũhingagia. Mwathani agocwo. Onawe wetĩkĩra gwĩka maũndũ marĩa Ngai akwĩrĩte, marĩa wamenya ndwĩkĩte, Ngai nĩ agũkũrathima na gwĩke wega. Wa gatatũ, makĩmwĩra atĩrĩrĩ, na ithuĩ
ithuĩ andũ a Isiraeli twĩ hamwe nawe, we are together with you. Ũndũ ũratuonia maramwĩra rĩu rĩ, we will work as a team, tũkũruta wĩra ta timu ĩmwe, na nĩ tũgwĩka maũndũ macio mothe. Na makiuga mũndũ wothe wakuĩte atumia akuma ndũrĩrĩ-inĩ tũgacamania ithuothe kĩharo-inĩ kĩna, nĩguo tũgĩe na ũhoro ũcio wa kwerekereria andũ acio macoke kwao, ngwatanĩro itũ na Ngai ĩcoke. Bwana asifiwe. Harĩ maũndũ ũtangĩka wĩ wike. Kuna mambo ambayo huwezi tenda ukiwa peke yako. Nikio twĩragwo unahitaji jirani yako, unahitaji baba yako, mama yako, ndugu zako. Lakini tumeona mahali tumefika kama Wakristo, mtu anaishi na familia yake na anawaacha wengine. Tumejiweka kwa class, social class. Andũ makeiga na irathi. Kũrĩ kũndũ mũcemanio wa mũciĩ ũngĩtwo ndũngĩthiĩ. Kũrĩ na wĩ Mũkristiano. Kũrĩ andũ mangĩtwo matagĩũka gwaku. Tũrakĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ tũgĩe na ũigĩrĩrĩki wa kũgĩa na ũrũmwe, gũka hamwe, tũkahoya twĩ hamwe, tũkarĩanĩra hamwe, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ mwega. Kĩrĩkanĩro nĩguo kiugĩte thĩinĩ wa Thaburi 153 atĩ nĩ ũndũ mwega atĩa ona wa gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe mekĩte atĩa, maikarĩte marĩ hamwe maigua-inĩ. Ũguo nĩguo Ngai aratwĩra, na ũguo nĩguo andũ aya marerwo atĩrĩrĩ, atĩ maramwĩra ithuĩ nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe nawe, na wĩra ũyũ wothe nĩ tũkũũruta, nake Ngai athiĩ na mbere na gũtũririkana. Ũndũ wa kana makamwĩra atĩrĩrĩ, be strong, kĩũmĩrĩrie. Na maya maandĩko merĩtwo mũndũ wĩtwo Joshua rĩrĩa atigirwo nĩ Musa, atĩ gĩa na hinya na wĩke atĩa na ũmĩrĩrie. Rĩu rĩrĩa COVID yokire maũndũ maingĩ nĩ mahapenete, andũ magatema wĩra, andũ mageka atĩa, na andũ nĩ monetwo nĩ hinya. Na rĩrĩa kwagĩa mathĩna rĩ, maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩringĩka thĩinĩ wa mathĩna kana thĩinĩ wa ũritũ wa maũndũ, atĩ we wĩ mũndũ wĩna ũhinyaru, you are weak. Na kũmaka gwitũ gũtingĩtũma maũndũ macenjie. In fact, kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ mũtigetange ngoro nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ, no thĩinĩ wa maũndũ mothe tũgĩe na ũigĩrĩrĩki wa gũtwaraga mbere ya Ngai na ũhoro wa kũmũhoya, kũmũthaitha na kũmũcokeria kĩ? Ngatho. Tigai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, menyithagia Ngai marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga, mũkĩmũthaithaga, ona ningĩ mũkĩmũcokagĩria ngatho. Ũcio nĩ Ngai ũratwĩra atĩrĩrĩ, tũtige gwĩtanga nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ, no thĩinĩ wa maũndũ mothe tuoye ũigĩrĩrĩki wa gũtwaraga mbere yake na ũhoro wa kũmũhoya, kũmũthaitha, ona kũmũcokeria ngatho. Ngai arotũhe hinya ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. No rĩu ũrĩa tũrona nĩ atĩ andũ mahinyĩrĩrio nĩ maũndũ, they quit. Ũkona mũndũ nĩoya mũkwa nĩ ayũraga, ũkona mũndũ nĩoya banga nĩ ang'ĩa ciana, ang'ĩa mũtumia. Ngai aratwĩra ndarakenio nĩ tondũ ũigĩrĩrĩki ũrĩa atũhete ũigĩrĩrĩki atĩ rĩrĩa kwagĩa mathĩna tũgathiĩ mbere yake tũkamũhoya, na ugĩte atĩ twamwĩta nĩ harĩ tũiguaga, na nĩ arĩcokagia mahoya maitũ, ona agatuonia maũndũ manene tũtarĩ nginya twameciria. Haleluya. Ũguo noguo tũraremwo andũ a Ngai kuoya tuĩgĩrĩrĩki wa kwĩra Mwathani, haha ndakinya rĩ, oya ithenya rĩaku Mwathani, haha ndakinya Mwathani rĩ, we nĩwe ũnjũĩ, we nĩwe ũteithio wakwa, we nĩwe rũirigo rwitũ rũrũmu, harĩa andũ aku atheru ithuĩ tũragĩra tũkahonokia mĩoyo itũ. Ĩra Ngai kaũndũ, ũkamwĩra ũguo, ũkamũririkania, ũkagĩa na hinya. Do not quit, be strong. Bwana asifiwe. Ndũkeherere. Maũndũ mathũka rĩ, usipotee, usiondoke, kaa pale na uombe na Mungu atakusaidia. Arĩa angĩ nĩ kũnegena, maũndũ mathũka tũkanegena. Woka kanitha-inĩ kũiyũire negene, twauga twĩkio, ũkona andũ nĩ makararania. Rĩrĩa inegene rĩaingĩrire Babeli rĩakĩkire, na maragia na thiomi itaraiguĩkana, Ngai arotũteithia kanitha wa Sociani. As long as you live, hĩndĩ ĩrĩa yothe mũgũtũũra, Ngai amũteithie kwaragia na rũthiomi rũmwe. Bwana asifiwe. Mwauga nĩ project ya kanitha mũgeka na rũthiomi rũmwe, na tondũ nĩ njũĩ history yanyu hanini, ndigwĩte mũgĩcungĩrwo ũndũ ta ũcio.
no angĩkorwo arĩ andũ harĩ handũ mwagĩte ũigĩrĩrĩki wa kũiguana kuma mĩciĩ-inĩ yanyu mawĩra-inĩ na biacara-inĩ cianyu, thiĩi mwethe ũhoro ũyũ atĩ mũrute mawĩra mũtagũkararania. Na harĩ andũ angĩ arĩa ingĩenda mũkobie mũno, andũ aya nĩ arĩa rĩrĩa maũndũ maritũha nĩrĩo mathomaga mũno makĩria na nĩrĩo makũraga. Rĩrĩa maũndũ maritũha nĩrĩo andũ aya makũraga, tondũ nĩrĩo grace ya Ngai ĩramaigana. Mũndũ ũgwĩtwo Danieli makinya Babylon marĩ anake anini mũno, magĩkora nĩ moywo nĩ metahĩrwo nĩ mũnene, akiuga anake aya rĩ moke marutage wĩra gwakwa, marĩage irio iria ndĩrarĩa, manyuage ndibei ĩrĩa njega, na nĩguo marutĩre wĩra, tondũ nĩ maroneka nĩ anake mena icoka, anake athaka, acio nĩo ngwenda. Na rĩrĩa megwatĩirwo rĩ, marĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtiganĩria Ngai wao wa Isiraeli, na mambie gwathĩkĩra ngai cia Babylon, mambie gwathĩkĩra mũthamaki wa kũu, no makiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra tondũ twĩna ũigĩrĩrĩki wa gwathĩka ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ tũngĩaga gwĩka ũguo nĩ tũgũkua. No na tũgĩathĩkaga rĩ, harĩ ũndũ tũtarĩtĩkĩra, nĩ tũkuoya ũigĩrĩrĩki wa gũtwara maũndũ maya mbere ya Ngai na mahoya, na kanya kau mũtigatũime nĩ tũgwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. No maandĩko marauga rĩrĩa mageragio thutha wa kũhoya na kwĩhinga, they were 10 times better than the others. Atĩ magĩrĩte maita makĩria 10 kũrĩ andũ arĩa marĩaga ngũkũ, arĩa marĩaga nyama iria thaka na maũndũ marĩa mangĩ mothe magekĩrwo. No ndungata ciarĩaga tu o nyeni na maĩ, na Ngai akĩmarathima. Ngai arotũteithia tũhote gũkũra thĩinĩ wa nginya COVID-19. Bwana asifiwe. Atĩ waririkana COVID-19 ũkaririkana rĩrĩa wathomire chapter ya kĩrĩkanĩro ĩgĩthira, ũkaririkana hĩndĩ ĩrĩa wacereire njirani waku, waririkana hĩndĩ ya COVID-19 ũkaririkana ũrĩa wageire maũndũ maritũ na ũgĩtoria. Ngai arotũteithia andũ a Ngai hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũha, tũtikore, tũtikanegene, no tũkũre thĩinĩ wa Kristo. Wa mũico maramwĩra atĩrĩrĩ, now rise up, ũkĩra, be strong, ũmĩrĩria, and do it. Ũndũ ũyũ rĩ ũwĩke, na ũndũ ũyũ wa gwĩka nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, tondũ andũ nĩ mendete kũigua ona kwaria nĩ mendete. No ũhoro wa kuoya ikinya, ũhoro wa gwĩka ũndũ ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ mũritũ makĩria. Ũhoro wa gũbanga mĩcemanio ũkoragwo wĩ mũhũthũ tondũ no kwaria. No ũhoro wa gwĩka nĩ ũhoro okorwo nĩ mwabanga mũcemanio wa P.C.E.A na nĩ mwabanga nĩ mwarĩkĩrĩria, no nginya ũmenye ume wĩra-inĩ tene, ũhũrane na jamu nĩguo kinye mũcemanio-inĩ. Ĩyo responsibility ti hũthũ na hanini. Rĩrĩa mwabanga mahoya ma gũka gũkũ devotion, harĩ nĩ mwagũka ũtekĩte maũndũ gũbatiĩ gwĩka, nĩ tondũ nĩ ũrenda kwĩrutanĩria, nĩ tondũ nĩ ũrenda gũkorwo hau mũcemanio-inĩ na ũtungatĩre Ngai na ma na roho. Yakubu akĩandĩka akiuga wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko nĩkĩ? Wĩtĩkio witũ andũ a Ngai, rekei tũtũrie muoyo na gwĩka ciĩko. Nginya mĩciĩ-inĩ tiga gũtũra wĩragĩra andũ aku ũndũ ũtakamekĩra. Maũndũ marĩa marabatara andũ aku no korwo nĩ maũndũ simple, ona kũmomĩrĩria, ona kũmera maũndũ mega. No maũndũ macio nĩmo matũmĩte mĩciĩ yage thayũ, ĩkaga gĩkeno, tondũ nĩ mĩario nĩyo ĩingĩhĩte, andũ makaga gũthikanĩrĩria, ona andũ makaga kũruta wĩra. Ngai aromũteithia na ndeithie niĩ mwenyewe, nĩ tondũ ũndũ ũyũ wa kuoya ũigĩrĩrĩki ona niĩ wĩ moko-inĩ makwa, nĩ tondũ Ngai nĩ ahete wĩra wa kũmũrutĩra. We nawe harĩa Ngai akũhete wĩra, ndahoya wĩyũmĩrĩrie na ũũrute, nĩ tondũ ihinda nĩ rĩroka, matukũ marĩa nduma ĩkaingĩra nĩ maroka, ũkageria kũruta wĩra ũremwo. Kwa ihinda rĩrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, Ngai agũtuĩte matigari, arahũka wĩyũmĩrĩrie na ũrutĩre Ngai wĩra. Bwana asifiwe. Ngai aromũteithia na Ngai andeithie nĩguo maũndũ maya mothe twaria matuĩke ma kũhanĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũngĩcũthĩrĩria harĩ maũndũ marandĩkwo thĩinĩ wa Kolosai ngĩrĩkia, na Paulo akĩandĩka marũa maya rĩ, aramera harĩ maũndũ mũbatiĩ kũũraga thĩinĩ wanyu, harĩ maũndũ mũbatiĩ kũũraga, nĩ tondũ as long as you live with them, hĩndĩ ĩrĩa yothe mũraikara na maũndũ maya rĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũrĩteithĩka na Ngai ndarĩtwanaga hamwe na inyuĩ. Agakĩmera ũhoro wa ũmaraya mũtigane naguo,
no nĩ ũhoro taragio nginya mũno kanitha-inĩ. Wahota kũrĩa debate ũndũ magũria atĩrĩ nĩ debate ĩngĩaga, no nĩ maũndũ maritũ mũno na Ngai arauga nĩ maũndũ batie kũraga. No ũrakora Kristiano nĩ tũra participate kũgemia mehia, ũkaigua mũndũ akwĩra EOC ũcio ti ũmbani, ukaigua mũndũ akwĩra kau nĩ gacungwa, ni mpango wa kando, ni side chick. Hiyo mambo yote ni dhambi tu, unaweka majina tu. Mungu anasema kama tunataka kutembea na yeye, hiyo lazima tuache. Anasema ya kwamba hii mambo imeharibu boma, imeharibu mambo mengi, arauga no nginya tumucokerere. And if you are there, you are watching me, na wewe sponsor cokia ciana ciene ili igathome. Hii mambo Mungu anasema Ngai arauga no nginya tutigana namo. Hari andu ameciria mathuku. Aya ni wandu aria mareciria makona mwana waku makamunyita migwate. Andu ameciria mathuku maroto mathini wa ritwa ria Jesu. Matire na kanya thini wa ciana iria Ngai atuhete. Meciria mathuku ma suspicion. Hindi ciothe ukaroraga mundu ukamuiguira uri ni uria kirite. Ukaroraga thimu cia thuri ka mutumia waku. Onage ati thimu iyo ina maundu moru. Turage hau ethaga message. Uturage hau ethaga mbara. Na muthenya umwe no uriciona ni tondu meciria maku ni mathuku. Uhoro tubatie ko tukihoyanira tukaiguanira tha na maundu maria mangi mothe magekika. Thuti njuru cia mwiri ni andikite hau. Akauga na waria magea na kwiririria maundu moru na gucumikira ona umatige. Undu ucio ngi ni atiriri ruthiomi kana kwaria. Paulo andikagira Timotheo akamwira atiriri hari maundu maya mothe ngukwira ri uigage muhano mwega, lakini yale ambayo tunaongea yale ambayo tunafanya ni mambo ambayo ni ya kutatiza. Nituone tena mwiretu munini wa thukuru agicoka thukuru akanywa na akari upyo no rio ugire atiriri my mother is my mentor in drinking. Na no turago samwathani no turoka kanitha no Ngai arauga atiriri maundu mamwe maya no nginya turage ciana citu uri uraria niguo akaria rucio. My daughter agofagia maundu maria mothe njikaga na ingikamenya uguo ni kuona nayo kofia kaundu ka mbere kega weka kaundu kau ga kofia ukamenya by the way mwana uri ararani ni wega muno tugie na wigiririki maundu maria twaragio ukaria ma kurathima ukaria miario ya kuheana hinya na Ngai wa muoyo aromuturia na mwike maundu mega. Mwisho kabisa twarikia kuraga maya ri mwihumbe nguo verse 12 of Colossians mulango wa 3 muhario 12 ukauga na inyu mwihumbe nguo ici. Nguo ya mbere ri ni nguo ya kuiguanira tha, have mercy. Ukiangalia watoto wako wahurumie, ukiangalia bibi yako muhurumie, usimuue, usimpige, usimtusi. Tuweze kuishi maisha ambayo inaandamana na kuhurumiana, kuiguanira tha. Undu ucio ungi ni gutugana. No kuina tuina ukaigua mundu muheani mutugani ngumo ya mawiko maku ni uikaine kumotene ni tuiguite ona riu ndutigite. Tugakonfamu ati Ngai no areka wega, Ngai no aratugana, no na ithue tugaikara tukiuga twatugwo ni Ngai ni twakinya mwico tuko sawa. Ithue tuli sawa, no Ngai aratwira ati utuge mundu ucio ungi na Ngai ni agukurathima. Kwinyihia twinyihanĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũndũ ũrĩa ũratũma andũ marũe, andũ magokanĩrĩra nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ mokanĩrĩra, andũ nĩ mekire maũndũ maingĩ mũno makaga kũgĩa na ũhoro wa kwĩnyihia. Na nginya-inĩ maugaga atĩ mũthuri agĩũka igũrũ na mũtumia ũka igũrũ, ũmwe wao no ũbatiĩ kwĩnyihia, hatikagĩe na muoyo ũrĩteo, hatikagĩe na mũndũ ũrĩrigĩrĩria thibitarĩ. We ũkamenya atĩrĩrĩ maũndũ maritũha mũno thĩinĩ wa family rĩ, step aside. Bwana asifiwe. Ũguo nĩguo kĩũra gĩkuaga. Kĩũra kĩngĩingĩra thaburi-inĩ na maĩ mahiũ na maĩ macio marĩ mwaki-inĩ, o ũrĩa maĩ marathiĩ mahiũhĩte noguo kĩũra gĩthiaga gĩkĩadjustaga temperature yakĩo, agatũmĩra hinya mũingĩ mũno na maũndũ mangĩ maingĩ. Na gũgĩũka kũrĩkĩrĩra rĩ, rĩrĩa kĩũra kĩrĩigua rĩu nĩ gĩgũkua gĩkageria kũrũga rĩ, nĩ kĩremagwo nĩ tondũ nĩ gĩtete hinya mũingĩ mũno gĩkĩgeria gũikara thaburi-inĩ ya maĩ mahiũ. Na nĩho igua mũini augire kĩũra wĩke atĩa? Kĩũra rũga. Na niĩ ndirauga mũndũ atigane tondũ Ngai nĩ athũire ndiga.
no ndingĩra ndĩtũrwo mathiko ma mũndũ ũtũraga eragwo nĩ mũthuriwe nawe nĩ ndĩkũraga agathiĩ agoka na banga akawiga hau nawe nĩ ndĩkũraga no ũraikara hau nĩ wega gũikara ona maguta nĩ ikagĩria ũkarũgama kando akauga atĩrĩrĩ reke nyambe njikare thiĩ hoe nyone andũ aitũ twaranĩrie nĩguo maũndũ maya tũhote gũsolve tũtige gũikara tũrĩ akĩĩgu maandĩko maugĩte thĩinĩ wa thimo 24 atĩ mũciĩ wakagwo na ũũgĩ naguo ũhoro wa ũtaũku rĩ nĩ ũtũmaga nyũmba ĩyo ĩrũme naguo ũhoro wa ũmenyo ũkaihũria nyũmba ĩyo na ũhoro wa ũtonga na maũndũ mothe mega ũngĩthoma thĩinĩ wa thimo 24 may God give your families mũhe ũhoro wa ũũgĩ wisdom may God give you understanding in your families and may God give you knowledge in the name of Jesus in the name of God the Father God the Son and God the Holy Spirit Ngai amũrathime na mwĩke Ngai tũhoe Mwathani nĩ tuoka mbere yaku twagũtĩĩa na twakwambararia nĩ tondũ Ngai mwĩhokeku thĩinĩ wa ũhinyaru witũ Mwathani wega waku nĩ ũtũiganaga nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku Jehova o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo Jehova twehĩte twauga Mwathani nĩ tũkuoya mwambĩrĩrio wa maũndũ Jehova mwerũ tũgĩe na ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa wĩra ũrĩa tũhete famĩlĩ-inĩ iria tũhete Mwathani tũhote kũrora ciana citũ tũhote Mwathani kwĩnyihanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ mũtumia na mũthuri Jehova maiguane twaiga ihiko Mwathani ona mĩciĩ mbere-inĩ yaku atĩ Mwathani tũiguĩte maũndũ maingĩ mena magigi Mwathani tũtangĩhota gwĩtiria no tondũ we wonagĩra hitho-inĩ Mwathani no karathima andũ makĩonaga twahoya famĩlĩ irorũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa maragerera maũndũ maritũ Jehova nginya ihinda rĩrĩ makinyĩte mũico meharĩrie Mwathani gũtiganĩria meharĩirie Mwathani Jehova ona kũrumana kana kũrũa twahoya maũndũ macio Mwathani ũromeheria ũtũthengerie Jehova nĩguo rĩtwa rĩaku rĩambarare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ririkana Mwathani kanitha ũyũ wa Sociani ririkana members Mwathani ona elders maũndũ marĩa mothe mabangĩte nĩ magwĩka Jehova ona magĩkinya kũgĩa na Mwathani na atongoria Jehova Mwathani twahoya ũtũteithie kũgĩa na ũigĩrĩrĩki Mwathani tũtikorire wĩra waku Mwathani tũtikaheane itũmi Jehova no harĩa tuonera kanya tũrute wĩra waku twĩna kĩo Mwathani tũkinyie mũthia Jehova na nĩguo Mwathani tũrĩ ũgocetwo matukũ matarĩ mũthia twana hamwe na ithuĩ Jehova nginya harĩa ibada ĩtigarĩte Mwathani twahoya Jehova gũkorwo gwaku gũtigathenge Mwathani igũrũ ritũ reke Mwathani ngoro yothe inamĩte ũmĩinamũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũndũ wothe mũrwaru Mwathani ũratwĩrorera ona arĩa marĩ gũkũ Mwathani twahoya Mwathani Jehova wega waku ũmaigane kũrĩa Mwathani matingiarĩirwo Mwathani kũrĩa Jehova maraigua ruo thĩinĩ wa ngoro ciao Mwathani ciohohanie Jehova arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ mũcungani marorekererio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twana hamwe na ithuĩ na Mwathani tũgũkena na tũgũcokerie ngatho ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ amen Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega Mwathani agocwo thengio nĩ kiugo kĩega tũrathiĩ uchaguzi koguo nĩ wega gĩtĩ kĩrĩa ũkuoya ũrũgame wega Mwathani agocwo nĩ tondũ nĩ kũrĩ irĩhi thutha wa gũtungata Ngai agwĩke wega Elder Kĩbico na akwararamĩrie mĩhaka ihinda rĩrĩ nĩ tũgũthiĩ wĩhothia witũ na tũgũtongoria nĩ Elder Jane Hallelujah. Muhothi ũkũywo nĩ Elder Jane o toguo mũtongoria wa gĩthomo auga no nĩ ndarũgama njuge tu o ũndũ ũmwe tũhunjĩrie wega mũno na mahunjia Ngai akũrathime tũmenye responsibility itũ na twamenya ũguo tũtihĩngana na mũtũrĩre njuge gĩtũmi kĩa nũgame nĩ kuuga atĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno mekuo na nĩ twatangathĩrwo ũrĩa andũ mahurũkĩtie aciari ao no tũthiĩ na mbere na kuuga poleni arĩa aciari marahurũka tondũ no hĩndĩ ya Ngai kũgetha mũgũnda wake niwe mwene aciari acio hĩndĩ yakinya kũmoya no arakĩmoya
na tũgũkũ Sofiani kũndũ guothe mwathiĩ ona mũrĩ icagi-inĩ mũraigua mũrĩmo ũcio na mũrĩmo ũcio na mũrĩmo ũcio nĩ kũrahanĩka ũguo nĩ twahoya Ngai kahinda-inĩ gaka ka mũrimũ ũyũ no itu nĩ rĩkũhĩtũka na tũ stabilize maũndũ maitũ ũrĩa mararĩ na ciana itũ nĩ makũheo matukũ maingĩ nĩ Ngai no arĩa Ngai arĩkia kuoya tũkĩra Ngai nĩ wega nĩ wamombire mbeca andũ marutĩte mbeca mũno ona rĩngĩ ũkona district nĩ yathiĩ thĩ mũno ĩkĩruta mbeca iria ĩraruta no nĩ tũ understand kwĩna moritũ twĩna rũcicio ũmũthĩ twacemania nĩ tũkũmenya no twĩcirwo tũngĩka no for now tũtirĩ ũndũ tũcenjetie o tiga andũ kũruta o ũrĩa twathiĩ na mbere na kwĩrwo tũrute mũhothi nĩ tũkũruta mũhothi nĩguo atũma kwanja nũgame mũno njuge bahasha ĩno nĩ twandĩkaga mũndũ wĩna ũndũ rĩu tũkire kũhotha rĩu mũndũ wĩna ũndũ nĩ twandĩkaga bahasha-inĩ ĩno tũkandĩka ririkana bamĩrĩ yakwa tũkandĩka ririkana wĩra wakwa o ũndũ ũrĩa wothe mũndũ andĩkaga bahasha ĩno nĩ athuri a kanitha mamĩamũkagĩra ĩno ya taithi ithuĩ nĩ ithuĩ koraga nĩ tũkoraga maũndũ marĩa andũ mandĩkĩte ta athuri tũkanyitana tũkahoera maũndũ macio na hau tiho mũico tũgekĩra mahoya macio ningĩ bahasha tũkama forward kũrĩ mũtungatĩri oka wabici Wednesday akamakora mahoya macio na agathiĩ na mbere na kũhoya no nĩ ndaremwo nĩ gũkirĩrĩria ikũ ndarũgama tũciumia igĩrĩ hĩtũku kũrĩ andũ mara misuse bahasha ĩno nĩ tũkiraga andũ meka maũndũ tũgakira no ndĩgĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩa ciama nĩ wa kanitha ũyũ kahinda-inĩ gaka hetwo kana gaka na nĩ nguma mĩaka yakwa nĩ mĩthiru ndĩrarĩ parish mĩaka ĩtatũ rĩu ndĩ mũciĩ mwaka ũmwe niĩ ndĩ on exit no ndingĩkira kuga ũũ atĩ ndige ndaugire haha harĩ na kĩrathimo ũkĩhotha mũtungatĩri kana ũrĩa ũkũhoithia arũgamaga akauga Ngai arathime wĩra wa moko maku aririkane wĩra waku ũgima waku wa mwĩrĩ na akũninĩre memenyi macio mothe nĩ tũhoyagĩrwo tũgĩũka haha mbere no ciumia igĩrĩ hĩtũku mũhothi mũtungatĩri ahoyeire haha na kwanandĩkwo maũndũ maingĩ no rĩu maya tũtingĩkira mũtungatĩri mahoya ahoire haha 2 weeks ago na mũndũ wa media mati maũndũ ma thĩ yothe mana maũndũ ma kanitha mũndũ andĩkire marũa akĩruma thuri 2 weeks ago na mũtungaji akĩhoya mũhothi ũcio wa mũndũ ũcio oire bahasha ĩno kama wandĩkire makũri ma thuri akĩmaruma na akĩrĩkia harĩa ndĩkakiuga rĩu haha nĩ haciarani ona ti ciarani nĩ hakũgũti na nĩ akĩtambũrũkia ũrĩa atambũrũkirie agĩtambũrũkia coka akĩrĩkia ũrĩa ararĩria acio ina maruma anaria ũrĩa arĩ hapo hari specific agĩkĩra arĩrie makwa akĩaria gũcoka akĩnjĩra na ndũngĩri ndũngĩrĩma atĩ you cannot catch me kwĩrwo wagĩrĩ ndĩũka nĩ ndĩgĩkũruma no nĩwambĩrotire nĩwerotire thuge nĩ haha na ũka ũkĩrehe basi wekĩrĩte maũndũ macio wekĩrĩte makĩrĩ mũtungatĩri niĩ ndĩũkũrumithio no ũkwĩra gũkwĩra hoya Ngai akũrekere ndagakwerekere na marakara that is my prayer we wandĩkire nĩgũtũgombarĩka mũno makũrũ ma thuri Ngai no akũhe kanya akwĩrorere acoke akwĩhũgũkĩre akwĩrorere please ũrĩa ũkĩhotha haha okorwo ndwĩna mũhothi tafadhali tekoya bahasha ĩno ngũre ya mũhothi ũmĩciuci na irumi thĩinĩ wa rumire nĩ ndĩgĩkũruma no nĩ nguga Ngai ũcio
ndume mutwekire wona ungi niko wote ila kuna meno tahana haikemi na haikera hapo because bless you people and you have to let them let you know that worship you know that toka kile mugere kwa ni de wote na tawa ya wala church na drama ni responsibility kwa wewe ya mmoja wa worship na enjoy the time with the guy in that year. Where are you going to go? To come on it. But God bless you. Oh, I can't put up my door. Umene, urake umi, urake hapi. Nne, ura umile. Ura umile kuli akani holo, habili hapa. Kai taha kuita hapo lezera, lo akhe kana hapo dia. Ya wa. Kama zikari.
kuinamirire na kuthathaye nyendenyietie jugiate kiugo giaku kinya kiambararetio iguru waretwa urokigoco uroneneha ndukiganira rwimbo-ini ruru kumana meyaitire uikaro thĩinĩ waku mũtheraniwe watũri mĩaka nyuma-inĩ rotheri gũcokia nyamũ imamo-inĩ ciacio nĩwo ũhetie ndorwendo yakwa nĩndũgũga ndũrĩrĩ-inĩ ciothe nĩngũgũtĩĩa kũinamĩrĩre na kũthathaye nĩndĩnyihĩtie njuge atĩ kiugo gĩaku kĩhinya kĩambararĩtio igũrũ wa rĩtwa ũrokĩgocwo ũroneneha ndũkĩiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ. Mwathani agocwo, thengio nĩ kĩbindi kĩu. Nĩngũhoya praise ĩtũhe rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũke tũheo kĩrathimo. O sawa. Nĩngũhoya tuwe kĩrathimo. Nũgamai. Naguo wega watha mwathani na endani waku Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Ngai amwĩke wega. Niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Jacinta Wahĩto wa Gĩthĩnji na Jesu nĩ mwathani na mũrata wakwa. Bwana asifiwe. Ngai amwĩke wega na mũgĩe na wiki ya kĩrathimo. Barikiweni sana ni Bwana. Amen. Praise tũgĩcokia mabuku. Nitiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũra oro ũguo. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete.